batarania nginya ciro wa gocoa gweku ambe anyonie tuthiaga atia guku aterogetwo rugano rwa Naivasha na kaiga ndiraimoro uguo na ndererwo ni mundu gwitwo Alex ruro tiukaga rumwe agaciukaga mbili kana igoka tatu kana nene kana tano nibe okonjira nie dio kana atia kariro uri okuria mwena wa ikinuka mondo ira mware mwero wana jona musere nagwito mandamu shake jorori tukoya ngari degetha tohera ponyaka joy
Kariro wagikinya kuria mwena wa Gathaithi Children's Home umageithie muno na twihoke kiria wa matwarira rimekuiyukia na ngatho no geithie timu yaku yothe ona timu ya wa Mucombe geithio tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tugitiriha 2025 tukiingira mwaka wa 2026 turegeire kwa SK andara maturaga kia maikotene ea matugucereire tugiukakoi baba na maito mateire mariragai makiuria mwana uyu bitwa koima kiatwo kananda Maikonga nyerwa ni andaito amakonia kenda mama teni negwa ndaidoka ndika kwelira keno na miago na joyere gabayo mere Okaino korea vakera kia maikotene atataheirwo mutu na mungarekiai tondu ataherwo ndemenya gugikuka mere aya kia maikoge giakwo ndarĩkwoi na ndirĩ hĩndĩ ndainũka gwitũ mũciĩ nĩgũtaherwo mutu na mungarekiai Kionga yero ni araito ni gathayo kanana Aria waje kuda kamotu Aria waje kuda mongarekia Aria waje ukahoro kisi Wana vito ngolio kaino kare kanana Muhoro mito kaneshani uraigane giaku na no SK Kimani weinete bururi uyu no gageikara gokinjiraga your favorite hari aria mainite na hau uguo before taune ndona ngirwo mundu gwitoro gweti ni favorite ya wengi ugetindikana nacio ri hapana wacha yeye Jimmy Kiruhika gakuhutia naguona we niwe seneta bururi uyu wa Ngogoyo ai ate ginya kisi ni yaho ginya ukarigithia kuinuka na ruo na 19 cigana angikorwo ikinya riu ria kuingira Nairobi ikinya ri urupuru Aya. O tiga gwiciria ni irathie kuhanana na CSK Kimani ucio TSK Kimani no ngwirire hau hena muthuri ugwitwo Waweru na ngwire hena Princess Sagi
Ate daktari uroria kana gukuwira ni uraheanwo kwa gogoyo. Kazi ni mingi. Mimi siwezi fanya hii peke yangu. Wewe kuja tufanya na wewe nani? Kanete mundu gwitwa Alfred wekore mwana wa Miale. Juja. Yako,
kazi yanyu wakwa nekwendete mairava kayarotoria wendoyo taturathimira turo atere ucio niguo maka magitanya aria mangienda gukobia ni mekuhokobia no kai umenya ndegia kagwota ya wakini uria no ngamurathire ongeia ekane atia viko hame waguria gwa chai sako geitheka muno na ugeithiria CEO wa The Beat Drops Joyce ario kuria mwena wa gathigiriri na aria muratuthikiriria twi hamwe nao muikarite muhurukite oro hau hakuo guoja SK and family na andu a family yanyu iyo thio kanjira magina mahinda mega muno ketombe tuthie kuria kwa wa mumbe tuigue mathani mahurithio theta maria mamuthari guikaraga atia kuria wendo-ini na ndugakire mawatho no ndirathie ngithomaga ona Joseph Borwale okuria mwena wa Kagwera njira ona riu ngwendaga tugerere ku kwa mundu gwitwa Joseph wa Mupe ni egukona nginya riu rungi rwake ogwetia iyo masani mingi zaidi ni mingi tu sana na no nginya nagia ngunengereria kuringana na uria urarwitia kama wewe ungenipenda kwa nini kunidanganya bwana we kujibandika madaraka sio yako bwana wewe
Kama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana we? Kujibandika madaraka sio yako bwana wewe. Nimesikia tetesi kuwa una lolote hata kazi unae. Unazurura mchana kutwa kupita kurandaranda mitaani. Nimesikia tetesi kuwa una lolote hata kazi unae. Unazurura mchana kutwa kupita kurandaranda mitaani. Kumbe ukuwa na uwezo wa kunioa ila kuniharibia maisha. Heri kuniambia ukweli ulivyo kuliko kunidanganya. Nikuelewe vipi babu we, uaminifu wako uko wapi papa? Nikuelewe vipi babu we, uaminifu wako uko wapi papa? Usinione bwege baba, usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako karubandika kwa kukubali wito wako karubandika Hayo ni matatizo ya dunia baba, hayo ni matatizo ya dunia baba. Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie, kumbe bwana yule hana kitanda wala shuka, pakulala hana, analala kwenye stendi ya basi. Pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha muda. Karubandika yoyo, acha vituko baba, usinione bwege baba. Karubandika usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako karubandika kwa kukubali wito wako karubandika Hayo ni matatizo ya dunia baba, hayo ni matatizo ya dunia baba. Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie, kumbe bwana yule hana kitanda wala shuka, pakulala hana, analala kwenye stendi ya basi. Pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha muda. Karubandika yoyo, acha vituko baba, usinione bwege baba. Karubandika usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako karubandika kwa kukubali wito wako karubandika Hayo ni matatizo ya dunia baba, hayo ni matatizo ya dunia baba. Akiingia kwenye bar, kazi yake kuomba bia. Akiingia kwenye bar, kazi yake kuomba bia. Hana hata aibu sigara pia anaomba. Mitaani na kwenye mastovu jitangazia kuwa yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani. Kumbe sivyo hivyo, usinione bwege baba. Karubandika usinione bwege baba,
matatizo ya dunia baba. Hayo yote ni matatizo ya dunia baba. Atenere Kibirito. Ule kule mwana wa Toro. Kazi kwako baba. Aya. Na ndero guku ni gukoragwo na timekeeper. No mothe twinake self appointed. Rĩtwa rĩake tagwo Mwatha Bob kuma kũrĩa mwena wa Makomboki. Kũngĩkĩhĩta no ũndũ mũtiakĩigua no mũkoria. No mwĩhĩtũkĩri. Ũkire ingĩra gũkũ mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo. Githe nĩ gũkũoreire Kamau Kasten ũrĩa kũrĩa mwena wa Naikuru. Manyũmba no ũrarĩhira no ũrarora mĩako. Aya ndĩrerwo bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo nginya na cook. Tukani wakukubali wito wako karubandika wakukubali wito wako karubandika na mwaigua ndoerwo handũ mũkanjĩra atĩ gũkũ nginya nĩ gũkoragwo na cook na nĩ kũrĩhanagwo na mĩcara ya gũkũ ĩkoragwo ĩ mĩega mũno. Na ndirege mĩcara rĩ mwĩrirwo ĩigagwo ha nĩgetha nani ngĩmenya ũrĩa ndĩrathiĩ gũtahia. No ũngĩkorwo nĩ ũrahihinya *236*2# *236*2# wena munyaka tondu 10,000 no ucemanie nacio wa mumbe okoro ringi handi. Andaito endo ne wanga itathikiriria ingemuganire karugano kamuire tuwenda gwakonyo kwao ni giatutu kegio mwena wa Gatanga woiye amaketana tokiona gatari itherũ ate na kuku ucio ndaruganagia machakura arugaga irio iragweteka. Muiretu ciarĩ muthaka tarũrũ nĩrũ nginya nĩeriragĩrio nĩ andũ aingĩ angĩmena mĩtoka mathiage kwao mũciĩ kũmũria nĩguo maingĩre angĩmarage kwao rũgito-inĩ rwa nyũmba nĩkũgucio nĩ ũthaka wake woiye amakendana tũkĩona gatarĩ itherũ amakendana tũkĩona gatarĩ tabotige wa mumbe nigetha ngorwo ndathererio. Sasa machakura ni gani tokorwo nguga mataha mwambĩrĩrie kũnjĩta ancestor gũkũ Kenya bethomerwo mohoro nĩ gũkorwo ndanyita raini kidogo. Nĩ thaa 8 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Emosie watugi no tana irongo kenda na inyanya ituruma kenda seseni hakuhĩ nawe Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Akenya nĩ morĩtio metheme kũrĩa irio cia mĩkebe iria ikoragwo igathĩkĩtwo kemiko nyingĩ nĩguo kũgirĩrĩria itikae gũthũka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki oigĩte irio icio nĩcio ikoretwo igĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya ndĩra ta kansa hamwe na ingĩ. Oigĩte ica ikuhĩ thirikari nĩ gũthondeka watho wa gũtigĩrĩra athondeki a irio icio nĩ mekĩra ibandĩko cia kemiko iria mahũthĩraga harĩ ũthondeki wa irio icio. Ringi na ringi mĩrimũ ĩrĩa tũrarwara nĩ ĩraretwo mũno nĩ kemiko iria irathondeka irio icu tũrathi kũgũra dukani. Na nĩkĩo nginya ministry nĩ tũrenda gũkinyĩrĩria atĩ ona kana kakĩgũra thwiti magakoragwo mandĩkĩte paki-inĩ ĩyo. Ũkĩgũra ũkeragwa thwiti ĩyo ĩna kana keki ĩyo
ina chemicals ciegana ina sukari wegana ina cumbi wegana niguo kirio kamenyaga ni ndu yura uraria tigu ithikaute kaundu kega niguo andu matige kurwara mirimu nginya iria minene ya cancer iria iratukirira ringi na ringi ni undu wa mirire ringi na ringi ni undu wa exposure tondu mirimu mingi iria turarwara ni undu wa lifestyle. Ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte mahĩtia mũtugo wa Kenya wa kũgũraga ndawa matuka-inĩ matarĩ na ũtaaro wa ndagĩtarĩ. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Gĩconjo kũrĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa atarĩirie bata wa kũhũthĩra ndawa iria mũrwaru athĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ. Mitugo ya twinayo ya gwitwe thuĩ ndagĩtarĩ twĩyandĩkagĩra nginya tũkamenya tuna mimba tuna malaria anganyuaga ndawa ena anganyuaga kwinini nĩguo mbore anganyuaga ĩrĩkũ mwatuĩkire ndagĩtarĩ nyunde kithithio boroma andũ mona nĩ ndagĩtarĩ gũkũ mwana arwara nguthũkĩra ndawa ĩrĩa tegu wathomithirio rĩ nĩguo menyage ndawa ĩrĩa nĩyagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua tigangũkanie muthenya ũrĩa ũkarwara yo ndawa ĩtĩkaruta wĩra rĩu nĩ ndĩrenda gũgũkania please usikimbie kujipatia dawa kwa chemist. Dawa ya chemist ni ile imeandikwa na daktari amesema wewe ni mgonjwa umuko mgonjwa hapa na yeye anajua combination ya madawa yako. Thirikari nĩ yũrĩtio kũrũnga mageca marĩa magũmĩire kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wayo kũrĩ Akenya. Nĩ mũgambo wa atongoria a ikundi cia aruti wĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga ti kĩhoto aruti wĩra kũrengwo kĩgĩna gĩa SHA mĩcara-inĩ yao macoke mage ũtungata wa kandi ĩyo. O ningĩ no marenda kandi ĩyo ĩtĩkĩrio kũhũthĩka thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhotithia mũrwaru kũmatha ũrigiti harĩa ena mwĩhoko wa ũtungata ũkinya neiria ikero. Issue ya hospitali nataka serikali pia iangalie mambo watu wasikose kwenda hospitali kwa sababu hospitali nyingi hawapati nafasi ya kuwa na nguvu ya kutibu wafanyakazi. Watu wanakatwa pesa ambapo mfanyakazi hafai kwenda hospitali atoke bila kutibiwa. Hayo ndio nataka kuambia serikali yetu wajue ya kwamba sisi wafanyakazi tunaona na sisi wengine tunasema tu support serikali kwa maendeleo yake. Na serikali isitumie pesa yetu kutaka kusupport maendeleo yake na inatuacha sisi tukihang kwa barabara. It is a high time serikali ikae chini ijiulize shida iko wapi ndani ya SHA, na kama kuna shida ni nini tutafanya ili mwananchi wa kawaida aitumainie ama aitegemee 100%, kwa sababu tukiangalia mpaka saizi tunazungumza si 100%. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. na nĩ hĩndĩ ciahĩtũkia ndagĩka 5 thaa 8 cia mĩaraho. Ndĩrona ngĩrwo atĩ nĩ ĩkĩroragwo wona ciakinya thaa 8 no nĩ ndona ta yagĩa ngarari nĩ ũndũ arĩa marĩa point atĩ nĩo megũkerũra na ndikiũĩ gwatuĩka mwetia kinyanĩru. Ũhoro ũcio ndaigua ta wagĩa nganja na ngarari nyingĩ mũno. Kĩrĩa kĩrekerwo nĩ kĩambe gĩikare oro hau tondũ ona mũhandi ndiũĩ nũ. Wereke tũikare o give it out you leave it out. Koguo hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩtengerania na ũndũ ũrĩa ũtarahotana naguo. Twĩke atĩrĩrĩ ithenya-inĩ rĩu ndakũririkania Inoro TV tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka mũthenya wa tarĩki wa 31 wa December 2025 kũrĩa gwa Quave Sound Lounge Station Mwea. Rwĩmbo nĩ tu ũkĩringithanio nĩ wendete ta Nick Joe na Mike Murimi na kĩo kĩgoco ũringithanio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quave Sound Lounge Station mwena wa Mwea na nĩ ũgũkocemania na tangathi akuwa mũgithi wendete wa Karindo wa Deithi DJ Mark George na MC nĩ Jonato Gĩkonyore na mũndũ ũgwĩtwo Kamonde. Tarĩki 31 wa December date harĩa Quave Sound Lounge Station mwena wa Mwea tũkĩrũgia mwaka in style. Mwago ũyũ wothe nĩ ũkamemerekio live thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa kwambia thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre angĩkorwo ndũragia form nginya rĩu kana angĩkorwo hũthĩrĩte tuothe ũraigua tarĩ gũhata ũrahata twa mũico ũkatuongongerere bahihinya *236*2# kũu nĩ kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi tondũ ahota gũkĩcomoka na mũkahũro wa otavalĩra ũtekũriganĩrwo nĩ tũraihũria mita tũkĩhagaria na tarĩki 1 mweri wa January 2026 nĩ tũkaihũrĩria mũndũ mita ya mbere ya
ya keri na ya gatatu tutegũcoka na thutha o toria tutari twacoka na thutha. Mundu ucio aracokia ciuria huthu ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM wona ahihinya *236*2#. Ona ni ndia kwirira ndiragutiga uguo gike uguo ni undu wati na twarikanira gwatua ni gukuanwo mundu athie na mundu aramenya no ehoke. Mundu ni akwirwo andu ariendete ni mundu angihoka. Mundu ni atwarirwo twana twake handu ona kana atwarirwo mirigo yake handu ni mundu angihoka. Ona to urakeigua guku uguo andu makaire korwo ni wajiguire na korwo ni ukuigua ri we go. Iyo niyo macokio maku magukuona njira njega, njira thurime, njira njihokeku kundu kwina matereva mena uigiriki. Customers maheo ginya cashback mathi thabari ciona we go. Utakiri urame download thi hare ha Play Store kana App Store ni uku download kuma hau. Ungiaga macio merithio wandike SMS kiugo we go utume kuri namba 20425 onawe kuona shaba we go. Let's go. Na ifidi ne mama ne mukoiko kuria gwa view sasa guku turathie tukiragira ifidi ciothe blockbusters mathekania telenovela na iroka na ruthiomi rwaku ruria wendete na ni ukuhota kuona kimajika kia 50,000 ukiruragira ugicanjamuragwo o muthenya kana 500,000 na hena kiho gia ciringi milioni 2. Mundu ucio urathia kionagira tabarira icio ri ni gu subscribe kuria gwa view sasa kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account number tekira ciringi 50 wirorere content ile yothe kwenda na point no guthiukia mukagira o uri urerorera na no gu urathio kuhakuhiriirie kuhutia ciringi ile ndakwirira ni njitikirie negative ni Betting Control and Licensing Board license number ni 0000276 na mihango miingi ati ni shopping yureka otige kou ne twaimire riu tuguragira indo haria ha Citizen Duka uri otame download ite agathi kuria gwa view sasa ka download nigetha maundu magaikara me sawa sawa ugetie tu indo twaku ukareherwa gikorwo wi Nairobi ni meri ma Jomo maundu maku magaikara me sawa ugakora indo ciothe ni wareherwo ni undu wa ngarari icio ciagia cia gukerura ne ikario hau redua-ini ciayo ne ikario ro hau e wanjira no ukoragwo na ndahiu gwitwo Tito wa Marigiti twambe tuigue ndumiriri cia wonjoria zimenishika nishika na bad na ma speakers na shika na bad zimenishika tatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na tatu tu shika na bad zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa ne Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndrona ndininete cabaci yakwa. We, waiter. Ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucanjamuraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wina $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 ginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded.
You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viewsasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viewsasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viewsasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na Viewsasa. No wende guthoma githomo kino gaciru uka Greater University na riu ni marikitie kuheo chata muciari no wende mwana wako thome githomo gia computer science warimu kana education hospitality and tourism hospitality management food production public health community development and social work BCom journalism and media studies kana githomo kingi uka Greater University tuthomithie mwana githomo kia mwanya gia kumuteithia na gutuma agia na rucio ruthaka wiyandikithia wa January intake no urathie na mbere wena C+ guthie na iguru ugathomera degree C plain kana C- ugathomera diploma D+ kana D plain ugathomera certificate hora 0711949006 orege 0711949006 Greater University, quality education for the real world. Ini ule waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucine tukihagaria. Githomo kiega kiheaga muruto utheri na umenyo wa maundu maingi muturire-ini na rikoragwo riri itanya ria muciari o wothe kuhe mwana wake githomo kiega kina kiguni na wigiririku. Muciari rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi iria atuire erireirie ni undu wa rucio rwega. Kumana na ugaciri wa thukuru uyu riu ni urikitie kuheo chata niguo taukiro maingi megie Greater University nyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria na showa o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamo Inoro FM Andaito edone wanga itadikereria ikemoganire karugano kamoire tuenda gwakonyo kwao ni giatutu kegio mwena wa gatanga boiye amaketana amaketana tukiona gatari ithere boiye amaketana tukiona gatari ithere oye tuciari muthaka otaruru nero kijani eriragirio ni andu aingi angimena mito kama thiage kwao muci kwa moria nigwa maikire angimage kwao rugito-ini rwa nyumba nikugucio ni uthaka wake woiye amakendana tukiona gatari ithere woiye amakendana tukiona gatari ithere murata wake arekanda yetagwo gucu yandikitwo icea kũu kwao na makĩendana tũkĩona gatari itherũ iye amakendana tũkĩona gatari itherũ iye amakendana tũkĩona gatari itherũ na wacaria ngonyo rĩrĩa mamenyire ũhoro ũcio makĩra gucu atige wĩra tondũ wendi wao warĩ ngonywa ikio nĩ mũndũ wĩna indo no ti mũgiĩki woiye amakendana tũkĩona gatari itherũ woiye amakendana tũkĩona gatari itherũ
Mwire twakira kwa gedie koikera gusumoi. Namaketana tokyo nagatari idero. Namaketana tokyo nagatari idero. Kaine monene ni amukande ondia lekendo kwere ya mo ikile ikombe. Nawando moigare gusunya utagira mete nekare ndone mwire tosoi. Namaketana tokyo nagatari idero. Namaketana tokyo nagatari idero. Kwa mwana ke twagire yone kwingere ya moire twatego kwenda. Ona ngorowe mugie kikwenga kwemakera wa mondo ne muigane ngai moi. Namaketana tokyo nagatari idero. Namaketana tokyo nagatari idero. Akire gwesta karaja we kure mwana wa gwa Kairo na GK Donga wakuma kodo gwetwo gakoe araiga kama wa mwago director wa Gashege Tea Factory wakabi wa mureithi wa Homeland ona kamoshu kure mwana wa Efadi ageitheke muno ona mureithi cemane ndakuona na gigo wa Solai uraiga mama mathu ageitheke muno ri kure mwana wa Solai Mike Jaba akuma kure mwana wa Gatanga Gatunyo ndirero gwire pole ni utigitwo ni papa wanyu anyu ike wa Iganjo kuma mwena wa Kahurura ye ina thai wa Ngai Johnny Gari wa Hema kuma kure mwana wa Kahawa West ageitheka muno sana ni no kunyiterera na ni ndaiga kire itaramenya nikyo itekwamba kurehe nikyo itekwamba kuheana direction. Mwena ucio ndirenda gwitikia deputy governor sauti ya Simba Mugekoja akochonjo ni amenya uria gwika na Kenya kiu ndiraigua gigitwo Kenya tondu na ite kumenya muno ndungigiuka na nyaundu murata na ugi ati ni ora tiniwe wi haria Kenya-ini Makadams nyaundu kweri Twane motego ndithuire guteithia na ongwegeria igoro ndiatigite thi gukwega tutuira tuinagerwa na ithuĩ tutiganaga tutuira tutego tukaga gwakwariria ndagire bata ndakũra nĩ mũrata ũkarigua tunya mwambũĩ mane gũciara na nĩguo wetiaga na nĩ mwendwa ndĩ mwĩthĩ nore kwigeria muciĩ nĩ wegeria mathĩna ũtarageria wega rĩrĩa mweri ũrĩ kona na no niĩ nyina wang'ania rĩrĩa rĩno tarĩ nongĩũkore mũrĩu nongĩgua nja ndaikuĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira kĩa mwana ciana ingĩ kũigua nja ciothe ithiaga toro matwĩkĩrire mwĩrĩ nĩ gũtũrumia kwerori na mũtĩ ũtegũtemwo ndũgereka gũithanwa kana indo irio rĩ nacio wetwo nĩ mwathani mũragia mbara matũ cia irĩtu ciumaga kũ tairatũ waikĩore mũirĩtu ũmenye nĩ korenji ũngĩaga kũhĩtũka ũmenye nĩ wagwa bara ya wakwa ngĩgĩa mũthuri nĩ ũndũ wa wendo ĩgithio tenderore
kunya mushawi nye munjohere nange korwanda kunyara iretie kemira yokange makwa wambia shiri watoiguane ona nginya device araiga okay tapotwa device hau ha gukerura he guthia atia tondu muthenya umwe ne ndaigua andu ne managia tawajiro mu ndiraigua gugituika ati mumero wake ni urania weka gobatia bandi oria Charles Wagasi ndodeithie wekura mwana wake gumo kia Muranga ona wadura weka ngimonge kiugo kaundu uyo kwa igo ngiuga kani ati Kariuki mucuri wa gathambi madiva aya makoragwo mari ona kaundu we ni maringithagia na tukaigua mwago muno ona kio ni atige gutigwo na thutha nio kiugio kaundu aya no tumetia wa maito sisters aya One
Manjiro baba Claire geitheka muno na family yaku ikienda igicogo mageitheke na ndigo kwenu Panuel geitheka sana na ugeithirio wa muthoni wa uji ari okirere araigo mothe ne kanitha na ngogoyo ndekire ugararie gitawa wa Turbo igane gutata deha de gombo yaku we mwadi muthikiriria wa mata barira ya ngogoyo ambia mimi tunapitanga njia gani murithi ndege geitheka muno kuma kure mwana wa Manyata Embu County ona mwalimu Kariuki ari akiroda Mboni Mwiga asante Siakwanyuithiraga thaa cigana mũrĩithi cema ona mũndũ yahora igo hiki wange maũke narua mũno aya Mugai Tech Time ũrĩa harĩa mwena wa Kabati Zabka ũranjĩra nduthi cia flyover cikoragwo ngogoyo magĩthiĩ nginya kũrĩa CCF na Kangango na nĩ marenda mũndũ gwĩtwo Bairo ndagagĩikare mũno atokĩte gutindekana na chioe Philip Karanja wa Njogo wikura mwana wa Mau Summit noraiga mundu gwetwo aho medakae gutigwo na thutha James wa hamo wa maingĩ na niĩ ngakwĩra of course nĩ aeguka muthe kuma kũrĩa mwana wa Laikipia uraiga rũgweti ndakae gutigwo kũnene okĩte tu wanyuike makanika wĩkwo haraka
na ndirerwo timekeeper toro nä ekå bataire gå korwo agä tå menyithie gwä two Joramu atä inyanya nä hä tå kä tie ndagä 34 ihinda nä rä a gå tatia ngogoyo na ihinda nä rä a kwä hotanä ra nä å raigua ro cio Joan Shi wakä gwa Riu etirwo nyau ya ngambake maki mwangi kuma kuria mwena wa Mikuyu ya Njora kama ho hamuranga kuria kwa Maina baba ndukigeitheke muno no ngimuona ukamugeithia no kageithagia titi kagenywa mare ona wadura araiga watike na ndatinde akeinira mundu toroka Baba Chris kuria mwana wa Makoboki araiga mundu gwitwo Anganago ndakae gutigwo ona Sam Kinuthia ndirerwo ndakae gutigwo na thutha ona mundu gwitwo Johnny Disho aya washara witu ndukigeitheke muno na ruru rwa baba munyinyi rugugiuka Kimani wa Tomare ni uramuona hau mwana wa muthamaki na niĩ ngaiga ndio mimi ngona yeye na no tũgũcarania nake nginya gĩthaa gĩkorwo gĩkinya harĩa mathaa-inĩ ma thinacara rĩu ciĩhandĩte wega 4:37 ririkana *236*2# hau hena ngiri ciaku 10 Araiga wendo yo wito tene one thaiga atiuga
Mundu nginyo na salamu wa fresh meat ali kule mwana wa Fleria. Nejo da doire gogoro cia Queen Leslie. Mr. Boogeyman. Ndukigeithike muno ranjira muhurukite na wazeo haria mwena wa Kango ya toka ruhia. Ndukigeithie muthuri ucio uria twaruirwo wa boro. Na waruhio wa Kenya Power wa Mombasani. Ona jonyaga. Salamia yeye. Mundu gwitwo John Gashuhe wa Mburu ni ageithike muno sana. Arajira muthesa Alex, muthewa sa Alex Shop. Karaja wa Nini, Karaja Dungu, Nox. Na ikario thia kirwa rothe maraiga no mitambo ya Inoro FM. Anie ngaiga o hau tuikarite tutikae guthiora mutambo. Aya. Ona juga shaja kire muira Atenegwa kia Rotara Sisters Karaoke Sisters
na ndukaigue kieho kiuria muciĩ ũcio nĩ ũrĩkũ wĩtagwo Ceceni hakuhĩ nawe. na hatirĩ ũndũ ũngĩ haha tiga kũrũthĩa. nawe angĩkorwo he handũ nyendete nĩ ta haha mũndũ gwĩtwo Ahome acokagia imwenda tiga gwitũ gwĩkĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra tũnini twagũkuonia atĩ mwendwa nĩ ngwendete. Aya ũrakinya hau tũkaiga pulo Regu harosio maino wa mogaka uranjĩra no kũmĩtatio na gũkiuraga mwena mzee mzabibu mena magatha wa kaigai mekarũnga nyahururu yona ngethe wa thiomo na kĩgio gatanga yothe
Kano Kengari Eideka muno ndatigite we fan number 1 wa nyimbo cia James Wahoma wa maigi Ogani ukana baigere tu tondu ni uhitukitwo thutha ni Macadams Nyaga wa Gichobi na wale wengine wote na waona kina Jackie Mhambo the operator maraiga wako ndani yake my fake friend ona mundu gwetu RMK Aleshi wa ihenya geitheka muno muno na Bena wa Jija Road uraiga tataga githemba ta kiu uguo kana tuthie tugicenjagia ikinya hari uranjira niho ndiragerera mundu wakwa na riu wanyine ni atucenjaria ikinya uri mwe na ni undu tutikwenda guthie na ikinya riu kana guku na mugaikara mukinoraga andu a Ngai guko kwa inoro ni kunonana na kuhegania
ndaigua ithe amwirire arore kana na mutaririe ka muthuri ucio ni ari mbue cia matu ciarorwo ciake, especially horo wigi wendo ri kana king'ori mbue cia matu irokira ndaikoragwo ikiaciri yake nigetha thiage ngiroraga ni amena mbue cia matu ndekwe maundu mekiriga we na mangi ona tikiriga ati uguo muno eta curiosity hau ne hoturi oka toba tuthie kuria mwana wa kiandege Nyahururu Badi waneja uturaga kumundu no uraiga ciake manigo watoma ni ithatu nageitheke muno sana hari ari Joni muthoga wake amatherio na endu gagetigwo na thutha irikana wahikia tware na thina ngai twahoire akeigua mahoya akenjera indo cia kure une ciakwa gira mata menyage ni citonawe tutari nawe ndingihota mucio uyu ona wendo ngihota gwakore wiki niwe ndereba menya niĩ ndaikanga rugendo rwa maica menya tũrĩ onawe mwenwa nĩũrakĩenda kũndica no ndũngĩkĩnjũria ũguo mwarĩ wa mũthamaki wĩna nduwa Mundu wa Ngai ni ndemwo njiro wa mbari ya mbugi no njage kurigwo muno no mundu aikaraga na mawatho ma hari athii na mari itangimenya ndingĩenda gũthogathania wĩra mũbange ihinda rĩnene ũguo sawa
Terete wa Njenga nĩ hĩndĩ waima kanitha no goka kũnjĩra atĩ njuge kabisa. Nĩ ũraigua na ta ingĩkĩhĩra ta ngiuma ta ya gavana kana ya deputy wake. Wĩra mũbange mĩaka mĩingĩ matũtikageria kũhothogothania mũndũ wa Ngai. No rwĩmbo nĩ ngũkũnengereria. Na ngũririkania *236*2# iko pesa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Kuku Farm kũrĩa Turbi barabara-inĩ ya Marsabit gũthiĩ Moyale. Nĩ mũtino ũkuruhanĩtie ngari mũhĩrĩga wa Prado na ngari ĩngĩ nini iria cigũthandũrĩra kĩongo gwa kĩongo. Komanda wa borithi mwena wa Turbi Daniel Pamwat oigĩte arĩa makuire nĩ mũtumia hamwe na ciana ciake ithatũ. Oigĩte andũ angĩ ana nao maramũkĩra ũrigiti thutha wa gũtigwo na nguraro hĩndĩ ya mũtino ũcio. Mujumbe wa bodi ya Poro kũrĩa kaunti ya Samburu Patrick Lete nĩ akuĩte. Mũnene wa speaker bunge-inĩ ya kaunti ya Joseph Lelenguju oigĩte mũbunjia kana mũjumbe ũcio akuire arĩ mũciĩ gwake thutha wa ndwari ya ihinda inini kũrerĩkana agũmĩirwo nĩ thĩna wa ngoro na mbere ya gũthũkĩtio thibitarĩ akorwo atuĩkana. Ni kweli tulipata na mshangao kwa sababu tuliweza kupoteza ndugu yetu jana ambaye hakuwa na shida yoyote, alipata maumivu tu muda za jioni, alafu kakimbizwa upande wa hospitali, lakini bahati mbaya tulimpoteza. So kama fraternity ya County Assembly of Samburu tumepatwa na mshangao, surprise, kwa kuwa alikuwa sawa tu wote hata jana, lakini tulihuzunika sana kusikia kwa tumempoteza. Ili kutoka hapo na dalili ya kushirikiana na familia na County Assembly of Samburu itafanywa ili waweze kutoa mwongozo ya programs ambazo zitakazofuata. Toigire Kiambu kũrĩa aikari kaunti-inĩ arĩa makoretwo makĩamũkĩra ngũrwe kuma kũrĩ thirikari ya gavana Kimani wa Matangi nĩ mambĩtie kuona umithio wacio. Ngũrwe icio nĩ ciambĩtie gũciarana oro mũico kĩrahĩra ũramati wa ũrĩithia wacio magĩtanya gũciendia wona ciagimara. Arĩa angĩ nao moigĩte nĩ mahotete kũhingũra biacara ingĩ ta wendia wa nyama cia ngũrwe kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratumenyithia. Mbeũ njĩthĩ arume kuma matũra matiganĩte ma Kiambu makoretwo makiamũkĩra ngũrwe kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno arĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki kĩwonjoria mũbango-inĩ wa gavana Kimani wa Matangi. Ndathiri ũguo gĩkĩrĩa kĩmũngu mungu ũrĩa Ngai okaga nĩona ikarĩte gũkũ nyũmba nĩguo gavana nĩaroka na karai ha chief Rũthigiti nĩngiumagara ũguo na tũmagũrũ twakwa kahora ngĩkinya hau ndakinya hau rĩ nĩguo ndaiguire riboti ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ngĩyandĩkithia. Ndaiguire gavana witũ nĩ arenda kũheana tũkũrwe thĩinĩ wa Kiambu na ngĩambĩrĩria gwaka structure. Rĩrĩa ndakire structure ona itarĩkĩtie nĩ gwatuĩkire nĩ tũrareherwo ngũrwe thĩinĩ wa itũra ritũ, itũra rĩa Ngũriba, na nĩ ndathire ngũrwe cioka ngĩheo ngũrwe ĩmwe. Arĩa managunĩkana ngũrwe ici na makahota gũcirĩithia rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgetha, angĩ ona makĩhota kwandandũra rũru rwao na kũhingũra biacara ingĩ o kumana na umithio wa ngũrwe ici. Cindwarĩte wega biũ tondũ nĩ hotete kũrera ĩmwe rita rĩa mbere rĩa andeheire rĩa mbere ĩkanjiarĩra ĩkahe twana ngarera twana twakwa twa nyũmba gacoka ĩkandĩhĩra cukuru fees gacoka ngahingũra mũtumia wakwa wĩra. Project ĩno itũ twĩna matha ici kana mũndũ agĩũka hena mbeca hau gatingiaga bathi ĩmwe. Tũrorete gwĩtwo rĩu gũtuĩka rĩu twĩna famu itũ ya ayuthi rĩu kwĩna ngũrwe ciarire ngũrwe 8 yaciara twana 8
na hena ngũrwe ingĩ 4 cirore cina mahu. Aikari aya makiuria atongoria angĩ gũkoragwo na mĩbango ĩrateithia a Kenya kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria handũ ha gũtũra mahũraga ũteti ũtarĩ na kĩguni. Kĩoneki kĩa gavana witũ gĩkinyanĩire wega mũno, tondũ gavana nĩ kũrehe andũ hamwe na gũteithia andũ, agakũne nduano nawe ũgeka atĩ ũgetegera. Ici ti siasa gavana, ici nĩ indo tũreheire na cigakũria mayuthi, na arĩa maroka gavana ithuĩ tũtirenda mbeca, tũrenda kĩndũ kĩngĩkũria mayuthi, kĩndũ ta ngũrwe, kũmahe nginya ng'ombe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mama Kanana, nyenderia mutu. Benga faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium, ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea nice na nice extra premium. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwap, mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize of 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure, sir. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu bengi gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna njĩra njerũ ya gũtara interest ya ngombo iretwo Kesonia. Bengi irahũthĩra mũbango wa Kesonia mbere ya ũtarĩrwo interest ya ngombo yaku ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha. Kesonia nĩ mũbango wĩna waragania na ũrathũrimwo nĩ bengi nene ya CBK. Kũrĩha ngombo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkũnyihagĩria njoherera na ũkegwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kũheo ngombo na njĩra ya raithi. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Kesonia, nyitana na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩhagaria.
Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Nini ndobire wendo atini gukwira na maunyete Rwimbo naruo ni tu ukirigithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco rigithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatere wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Thakenda ni ahitukia ndagika 12 guku kwa Inoro FM mucio tuginotana how is your Sunday. Ndirehokora igane njega biũ twi haha tunyitirĩire nigetha ngogoyo ndigaye gũtuĩka ndĩna tata gukerũra njĩrirwe heanwo nĩ arĩa moyo ũhoro wayo. Niĩ nyambe ndĩikarĩre mwena ũyũ ũngĩ ndĩnjirũ gwenda ndĩnjirũ niĩ wĩra kwa nĩ gũthaitha Ngai na maũndũ ma mũthemba tocio. Mahinda-inĩ maya magũkũngũĩra Christmas na mwaka mwerũ mbeca nyingĩ nĩ ihũthĩkaga rĩrĩa ũracemania na famĩlĩ na arata gũkũngũĩra thigũkũ, na nĩkĩo gũkũ ceceni hakuhĩ nawe turagutugana mbeca bari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩna mweke wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 rũcinĩ tukĩhagaria, na mũthenya wa tarĩki 1 kwĩna mirioni 3 igwetereire, nigetha tũhote gwĩka guo na ihenya mũno nginya cia tabarĩra ĩno nginya cia mirioni 3 *236 *2# he ciũria ũgũkora hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM nawe wĩtuĩke wa kwĩhotanĩra. Nĩ oro rĩu kwĩhĩka nĩ rĩu *236 *2# na twarĩkanĩra we go no nginya tũmĩ download nigetha ikarage thimũ-inĩ citũ tugakuo ũrĩa tũkwenda, ciana citũ tukamenyaga irĩ safe na itwarĩtwo nĩ mũndũ tũtekũmenya, tondũ aya nĩ matereba athũrime. Mũthemba ũyũ wa mũkuĩre nĩ mũthemba ũngĩhokwo na nĩ ũheagwo nginya cashback tondũ wĩ customer ũratĩo kũrĩa kwa We Go. Ndikĩũka nĩ ũkinyĩte kuo, we ũtakinyĩte download We Go kuma kũrĩa kwa Play Store kana App Store, kana wandĩke rĩtwa We Go ũtũme kũrĩ namba 20425 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkuo no camba. We Go, let's go. Ividi tugire itikae kũniara thimũ-inĩ yaku nigetha harĩa ũraikara ũgĩthikĩrĩria ngogoyo harĩa ũguo no ũrerora kĩbindi wendete gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ mathaa ma ũtukũ torobora, kana nĩ ũndũ wa kũmenyera gũkĩra gatene rũcinĩ rũu ũkĩraga ũkerora kanyamũ kega gũtũma meciria maku mokĩre me fresh. Nawe oro hau no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kwĩra Jipange na View Sasa. Kwĩna ciringi 50,000 mũthenya, hena nuthu mirioni na hena mirioni 2. Haha ha gũsubscribe nĩ njũĩ nĩho wetereire na nĩ hahũthũ. Thiĩ harĩa he paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku, ĩkĩra 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka na wirorere thenema nyingĩ nigetha nawe wararamie mĩeke yaku ya ũhotani. Ĩraterevwo nĩ Betting Control and Licensing Board, license number 0000276. Tarakenjaria na mũruti wĩra wa thirikari nigetha ndakae gũthĩnĩka mahinda-inĩ ta maya ma thigũkũ akĩũragia rĩu nĩ ndagĩkorererwo, nĩ ndanyitwo nĩ ũndũ wa hinahi. Kwĩ mũndũ mwana wa hiũha nĩ atuĩkire bathi arahiũha akĩhoraga, kũrĩ ũngĩ nake ũtarĩhĩte nyũmba, kũrĩ ũngĩ nake manyitwo nĩ bata mũhiũ na ndarĩ mbia. Rĩu mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo na kũiyũrithio maratathi na gũthiĩ wabici atĩ ũgacarania na mũnene waku akũhĩtũkĩrie rũni mau amba beherere. Kũrĩa kwa My Mobi
nĩ ũrehetũkĩria roni kũgerera kodi ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. MyMobi ĩkũheaga ũtungata mĩthenya yothe ũtukũ na mũthenya. Nĩ maragũkombera kuma 1,000 nginya 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere ũngĩenda na no weterere ikarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũyũ ũrũmĩrĩire. Nĩgetha ndũkaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩ, tonya kwa MyMobi wahihinya *531#. *531#. MyMobi, you're now in control. DK wa Marie haha araiga we ũrĩa niĩ ndiregete twendane. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of it. Baina wa mugeka o akairia unjirete ndeto cia kuhagorwo ri ona Catherine no ukumuigua mwarimu nduro wa jamu itatwire ati maitu uyu akoragwo ha Recho Wajanga waja wabui ona ndukigeithike muno sana ona ngoro wanjira wathio kuria mwena wa Ndagureti gucakaya cucu Damaris wa Irimu mathati yo mam na kahurukio Tuesday pole sana na baba boy onake akihone
atirire Sergeant Moro wa Gaitho urajira jarie na andu ndimere burere ya barabara ya kuma kuria mwena wa kwa Yufra yoba guthie Naikuru ni mvua kubwa sana andu matware ngari no menyereri urajira kuu no andu mathire no bacireri ona no atuma thirikane muthuri ogwetwo Erikingo giario haria mwena wa Kirinyaga Road na makanika aria ndakora mwena ucio tondu mundu arahura waipa na tondu itikirigite kuhura ri ugacio no kuria riera-ini ithiete tara ina kimako kingi murata mundu ndomereri urandekeirie uranjeriria korwo ndiri ngoma ndiganirwo niwe nduranyenda nahotate kuriganirwo niwe iratigire wathukia kiongo na wendo waku wi murio takigwa mwendwa ndingiriganirwo niwe ngoma ndi nacio ndigũkũitha na ngoma icio niwe wanjĩkĩrire njokeria wendo wakwa ndagũthaitha woi woi mwendwa njiguĩra tha ngorongoro nĩ buku mũrata ngoro yathomekana ndarũbini ona ndigũkwĩringĩrĩria kũna woi mwendwa kotarĩ mũthaithi woi mũrata koguo thikĩrĩria rũĩ nĩ Ngai watuonanithirie igana nacio marakũyoro woi mwendwa nĩ ũigu maraigua muthuri ogwetwo Kobi ario kuria mwena wa Karen araiga webe ducokere rwimbo ruru rwa kiandege ruru gwetagwo ni we ndereba ati mutumia igue ni mundu kuhete oro na mundu joe ni ndia kuheteire oro ide yakwa mwendwa noe njui mwendwa ni ngotureire ui murata kotari muthaithi kotaro noria enjetio ni wendo I love you my darling why don't you come back to me aya na kae muri horoi ate njuririe njuire cia matu ni cia gwika ate ndaguthaitha ndaguthaitha njokerera ndukamene morana ningwendete nawe nyenda morata ningwendete morata we ningwendete shwa shwa ati we Wambo kuna mtu alifutwa kazi juu ya nywele za masikio zinamaanishaje? Haki hata mimi nauliza tu. Ati ni watu strange sana. Ati na ni wahanyaji. Igwere ugotoko na ngeneia. We nama. Tugire tutigathogothe uria tutoi. Maya gukorwo acio ni andu abata muno. Na ndikio tutekuruta ubu wa Ngai mahetia ĩ kana kwenda tuge atia ndaguthaitha ndaguthaitha erami arĩmĩmi twendete mahetia kenyeria kwa mahetia mahetia shwa shwa oya etagwo DK wa Maria Daniel Kamau wakuma kuria itura ria Gatũnyi o kuria mwena wa Gatanga na mukageithagia ithe wa Shiro muno muthuri wa Gĩtĩo
Mwalimu wako arajira know something about everything and know everything about something. Aya. Kiu githugu kihiga na thiora nimi. Norajira muko base mwina mugondo waku ngana gitau kanyora boy wa boy studio na Peter njira-ini wa Lane Saka. Ugetwo mwalimu Nduro wa Njogu. Asante. Angel wa Mureithi. Ona mundu gwetwo Njoroge Trocadero. Kae waheirwo ndeto irĩkũ weterecia wa irimũ igetho mathũke kĩongo kĩaga gwĩciria ũrĩa twendaine. Kae waheirwo ndeto irĩkũ weterecia wa irimũ igetho mathũke kĩongo kĩaga gwĩciria ũrĩa twendaine. Rĩu rũkinyĩra mũndũ gwetwo MC Chapo. Niwe ndirona agiteta muno mutingigitha na mundu kuma grassroots acoke agigutahe indo ciothe tetheni mutigane. Pole sana dadi no mwethete nake na ti uria ndiramenya wa muthenya ungi na ndeto ininagwo na mĩario rĩ. Thutha-inĩ nĩũkandirikana ikwenda twarie nawe mũno tũgatũme njite maithori wendwa wakwa thiĩ na wega thutha-inĩ nĩũkandirikana. Mũnyĩrĩ wa waya gũthĩka kwerwo atĩa. What a simple heart you are. You are cheated and you left me. You forgot my love. What a simple heart you are. What a simple heart you are. You are cheated and you left me. You forgot my love. What a simple heart you are. Kumawa dieno kendiga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mandawa kwa wadireko ankoma newanje kerire komaga kemo godaga ankoma newanje kerire kumawa dieno kendiga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mandawa kwa wadireko ankoma newanje kerire komaga kemo godaga ankoma newanje kerire. Ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mandawa kwa wadireko ankoma newanje kerire komaga kemo godaga ankoma newanje kerire kumawa dieno kendiga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mandawa kwa wadireko ankoma newanje kerire komaga kemo godaga ankoma newanje kerire. Etondo mwaina mugoyo mwaina gechukia na mwaina gechande monone nene menyerere ndakae gotogoga agwire jambi mwanango meire metha ikurio ndetwo andaita ne maithonyu nete nenyuona mundu akenywa ekire ngejikanwa ya guthima amutiga tore akoro kuthie kumwe
gĩcoka ikĩmbũka no nĩerigĩtwo mũno njambitaheo mũcuba maĩ ndarikana tũreherwo ithandũkũ tunyue kahora tũtigũkĩte macindano nĩitonga irare indo ciacio njambi kwenda wĩre mwanake ũcio ũciora kwithĩria harĩ we etie kĩrĩa aranyua na kithia kanua rauga kekaigana mwatũ wa njũkĩ ndakainũke atarĩ magego ĩnĩ nyuo aya tũmĩrekere nano tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wakai ĩnayo kanyathona atĩ nĩgũtonga ngai atendete ndũngĩtonga tũgũtwanana na ũrĩa tũrerwo nderwo atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Agitek wa kũrĩa Mwea Borie kũnyuo nake na tũtingĩmenywa na yacha ng'ombe na ngirathi nĩmoragire ũgĩikagia na njamũ kiugaga atĩ nĩcianinire bata mĩcuba yoka ũkĩmenywe ingĩone ngang'ethe tondũ thimĩ marĩngĩ na mũcuba nĩndainũka na ndathiĩ kwa maitũ wa Njirũ tondũ ndirĩmũka nĩmandegire na njagathiĩ kĩregwo nĩkuoya mwĩrĩ rekei tũrĩonana rĩngĩ ene nyuo aya tũmĩrokere nano tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wakai enayo kanyathona atĩ nĩgũtonge ngai atendete ndũngĩtonga Jambo wa makutano ndaigua kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga-rĩ njuĩrĩ cia kĩthũri kwanja-rĩ atĩ icio nĩ cia thamaki tũkiuge atĩ agendi na ya masikio je wendo witũ na kathiri wetherwo makanika tondũ kuma nyuma mũthĩ kuona tũrĩ na banja akorwo ti ũguo kũrĩ mũndũ tũnyereire wendo ũyũ hatirĩ nganja wendo ũyũ no nginya ũkorwo na njamu wendo witũ na kathiri nĩtete baranithi tũthimwo wega na kwaga ũguo nĩ kũrĩ ũrĩ gwa bara ngoro yakwa kana yake nĩ kũrĩ na mithi nginya waya cia mwaki ciothe ikwenda irorwo coti ĩni wega biũ mbere ndaya wendo ũyũ wambe ũthimwo kaburaita tondũ ngũigua uragi mweta itararehe mwaki na wakerĩ betiri ciere nĩciĩkĩrwo canji mũthia-inĩ no nginya tũmenye ũrĩa ũhĩte koiro na gwĩciria nĩwe nĩguo ũhoro ũyũ gwĩciria ti wa matukũ maraya nĩ wa kuma bathĩ yarĩ kwa rũmĩti wa Nyeri tondũ nĩguo ndainirio nĩ ũngĩ nake akĩinio nĩ ũngĩ gũtangĩti ngoro igĩtukania maĩ na ũiro ũhoro ũyũ
weciria ti wa mathuko maraya ni wakuma pateare kwa rugweti wa Njeri tondo neguo tainirio ni unge na kekeinio ni unge wotangeti oikoro igetukania mae na oiro Aina wa mogaka nero akinya haria kwenda wendo wanyu na gathiri ni weterwo makanika aya okay Nirio atira urwa bairo ro githako ri hero ngirwa baga guka mbere nero re koro hi ati ndirorio kana ndirona nyakinyua kenda hau we Riu ni ndikiwe kana murenda maiga kiundu gikuhiriirie kuhano ndigagethie muno Niria Kenya aremi ndoige ni kurura Keroro neruto merati na tunyuire nja Keroro neruto merati na tunyuire nja Niria Kenya aremi ndoa ni kurura Keroro neruto merati na tunyuire nja Kenya tuonire na thakame haya hane agwo twekaga gwo inagwo andu aito etore na angi ecia ngingo ena mere ngaya moko na maguru ekwini wito ndondathire giki ne ithwe twakiraga roci ne thaa 11 na igere tugathie boreni etokaga yo tugethira wira wa kawaida na mwatu ndotikomu Kenya ito emwainamania burori wa Kenya na muthaitha aya mwago ndorerwo gakuini na ndikarorerwo emojiko yo ne muka uthuire oiye wa njoro garinga nguthagane wekere maide muiru wakwa ne ukunoga aya turekanerie na Kenya ito na muthaitha taira tucia thigari nginya ugerwo ngemi we nie ndekire una nginya ndero betigo gwo kwa njoro iga hau angaki ona hetia mukariuki uthake rwimbo rwetagwo tingo manyamu iyo yagiuke Maremi na malathi guko gwito gikuyu-ini toire toire nyuagwo ni athuri na timia magongo na ine mao na maingi mari mabata ni waitangagwo njoi ya kuoya kirathimo kana kihikania kana muiritu akeika ni gwahuragwo njoi ya andu a muhiriga yanyuagwo ni athuri
hamwe na timu yao makarathima ciana ciao cio iraikania muciongagiye murimo ni wathĩnjagwo kabũri na gũgaitangwo ganjoi gakũrathima mũciĩ kanyuagwo nĩ athuri atumia na mũndũ mũgo magathondeka mũciĩ na mũrimũ ũcio ũgathira na hĩndĩ ĩyo yanyuagwo no andũ arĩa kũrwo theri gũtionekaga mbara wagarura maramari anake mena airĩtu matingĩamĩturumire matikamarare matigathagia igongona anake na airĩtu arĩa me gũkũ nĩ mwaigua mũtingĩatirimire yo mwaya kũmaramara rĩu nĩ amba utani maũndũ nĩ metĩrĩki anake mena airĩtu ũmũthĩ nĩ wene njoi athuri mena atumia manyuaga marĩ chonjo nĩguo yawa nditikano ya rika rĩrĩa mumo tondũ njoi matukwaya rĩrĩ mwana na nyina mũthuri marĩ na mwarĩ ũkũmona mba makĩnyua tondũ njoi ĩno ya mbeca rĩrĩ mũka nyagaicho no mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩgũrĩra mũthuri ũkũmĩnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ ekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma mũtumia ũkũnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ ekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma na mwanake ũkũnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ ekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma na mũirĩtu ũkũnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ ekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma njoi ti ngoma andũ aitũ njoi ti ngoma mwendi kũnyua nĩ arekwo anyue njoi ti ngoma na kĩoro taturumaga njoi ti ngoma nĩaikare na rĩera rĩu njoi ti ngoma na tige gũcambia nyui njoi ti ngoma na inyua nyui ndakarumwo njoi ti ngoma njoi ti ngoma andũ aitũ njoi ti ngoma mwendi kũnyua nĩ arekwo anyue njoi ti ngoma andũ arĩa tuongo twa njino njoi ti ngoma nĩ inyua arĩa mũmĩthũkagia njoi ti ngoma mũndũ anyuaga cuba kamwe njoi ti ngoma nĩ kairumi na inegene njoi ti ngoma njoi ti ngoma andũ aitũ njoi ti ngoma mwendi kũnyua nĩ arekwo anyue njoi ti ngoma Hey, Kingoma. ona ndikere ũndũ nguganie mwana wa mũthamaki hetia mũkariũki nĩ igo rĩa kugaga aigati ngoma nyamũ we no atomukae nĩ ekũnegena Ngai Jobu mũrũthi wa Mũrorongo mimi naona wewe sana ndathire rĩmwe mburu ngamũkĩra bwine nyumĩte mũciĩ nguĩte thumuni yakwa gĩtonya thĩinĩ ngĩikara handũ kona-inĩ ngĩtiaga karara gakwa ndanina njoke ndĩthiĩre mwanake agĩũka wehumbĩte nguo njega agĩtia mũcuba agĩikara harĩa ndaikaire nĩngwandorire akĩona ũrĩa ndĩna rũkũngũ nguo ciakwa irĩ na iraka nyumĩte kũrĩmia mabuti yũndũ
mono ngioneta Sera Wambui igwa kimwira njetera jino na ihenya watchman oe mundu uyu hamwe na karara yake ikwendani yake giko nguo ici ciuma kwa ndumi karara ti njohi jino arekia guka kinjira wehere narua ninge wenyihitie na woe karara yaku tondu ti mucukora ngurani gakarara wehere haha methe no tondu haha ni amemba karara ti njohi Desiriria oru ngiona ya menete tondu njukiraga teleta onge thiegwetha gicoka ngeciria nowe unduragia muoyo ningi ona gwakwa mucii ndiagaga kindu gia kuria mwanake ngokwira tiga kunjira kirathi kurera ndinayo ingikuhe ndungimihota kuona githomo na irio no nie cietereire wira ni wake njagĩire niĩ nĩ magia mabuti nĩũndũ ndũkandore ũru ndehirwo nĩ thumuni yakwa wewe na mbeca menya tingayo akite kaindo ethome wagitonga kana muthini ni munyaka wewe naguo igwothe twetha gondu mwe ndukandore uru ndehirwo ni thumuni yakwa na wewe na mbeca menya tingayo akite kaindo ethome wagitonga kana muthini ni munyaka wewe naguo igwothe twetha gondu mwe nake timekeeper akanjira weterera muthuri ucio arikia kibugo kiu kimwe uririkania andu thaa 10 atigaria ndagika 10 na thaa 10 ng'ang'a wa Njoroge ni eguka na mutamburuko wa mohoro wakinya murengeti-ri tangeithĩria chairman Mĩkwe ona wireless kimwana kinyi na ngure na giukaga mwarimu muna reke twambe tutemere ng'ang'a wa Njoroge mohoro nigetha atamburukie wega mohoro-ini maitu ithaa rikihanda ng'ang'a ni egutwira ati andu ana family imwe ni makwiriire mutino-ini wa barabara mwena wa Marsabit na President William Ruto no aratetera mubango wa ugima wa mwiri wa SHA na Akenya makiurio matige mutugo wa kugura na kunyua dawa matari na utaro wa ndagitari macio ni mamwe ma mario kuigua ikihanda thaa 10 yatigario ndagika 10 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamburukiria ithaa rĩhanda kaini yake yuratia kuria ngomenyera medhaire kona nenyotire kuitagunorera ngima ngomenywano gamete unorera ngima mumerono mwithua naweke haraka musiendenie mweterere Motene moito wa mweri na nyumbani nguriha Kugongonywa twere joke ndengererie mama mburi Weigurorera ingi mumerono mung'aru Unorere nge gwithambane kuruta nguo Umuthi ndamenywa rucio nirukeririra Asubaga
Konyonia ndi mutongu ndukanjonore Ayothe megũkũita manengere ng'ima Kũnyua kũrĩ ori no tũme mbirũ haraka Kũnyua kũrĩ ori na ingĩ ithatũguo tũrĩ Kũnyua kũrĩ ori kirĩrĩa mbeca ciagaga Kirĩrĩa mbeca ciagaga Ithokomaga ngĩiagwo mathĩna ndithomaga Ngero yũra ng'oro ta kĩũraga na mĩrukĩ Joisa ibango no mira kanyere mega enge Joisa ibango ni tutiokana ganasio Kasuba ga kware Gotorango kumagia Gotorango kumagia Hey dear, what's wrong? Hapana angalia mimi hivyo Leta nikiitisha. Sasa nimeamua kwanzia saa hii ni pesa mbele. Ashabe. Meja dengo. Ona niende na kibande. Meangalia. Nolale wina metia toko haha. We. Ukelia toko. Unyuaga ehue. Kana hiyo. Kaya elelea pesa siagaga. Igoko hithana ma. Ngekunolege wa mathina. Akare pari pari. Aya. Akahiro tireaga no kugetha rugetha gai. Ei ndio amenyo sonera dirodi waku we. Yeni. Ala. Kai mara dirodi matanyuaga. Unekiria hogagira na ukimcheji maedia. Nego menye gwito ni mutate gatondo. Na demo jiro hapa hapo. Iyo takira giodoro. Ukimenya akuma umothe. Urekurunya na mogoda gwakwa. Igwa gwa leo kama da macio maratuga cash. Utodione daino candido na era muhuko Usiego tire que doga uchokani wachoka itire Kane mwege na kinyanyo badire berarea Utumia nyona ona siana no kirero Kwene nyoba nyona Kumulia gage kugura Kumulia gage kugura Asa to tira na wito la kinya. Oh yes. Kwa todo moralera. Oni kishamu zikimbara ndele. No bado kwa kera. To mama jite muno. Hapo mwana ole yoke. Aiya. Tabele tia pesa sia mwari poti. Todo tirano okeneo. Tawanda rangi ukiria hana tataro. Daragera ire kore motare toka. Edire otoguga. No. Na ari video. Ile wala ari video. Aba yuaka. Ndani kwa video zibago. Wewe ndio bali kia hata. Lazima ari he. Ya kwa hiyo kama unadare gapi. Dare gapi hiyo kama hivyo. Atina kuma thaa ici nĩ yambĩrĩria kuga ni pesa mbere abogere mbia ciaku kũrĩa gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash pesa mbere Tupa kwa madhare andiro gethito nĩguo ndikanaime kuonga thine kanĩroko nĩngũthiĩ mongumo-inĩ naoe Nyasaĩ yake ndigwĩre tha njiĩre madhare nĩnguga itarĩ nganja tondũ ona ndinokaga ciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito nĩnjugaga nyinũke ũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũro mathare nagũtuĩka ndiĩ mbeca ũrĩa ũkanduta mathare nĩkuga nyanĩrĩire nderanĩra kĩheo kĩheo ti kĩa mbeca gacunjĩ ka mũgũnda tũtinane tũiguĩrĩ nĩ kũnduta mathare
mukenia mwaragania mwiguithania mwana nĩ witũ na Ngai. Wakarĩa kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩna nyama mĩti rũu nĩruo rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mukenia mwaragania mwiguithania mwana nĩ witũ na Ngai. Nĩtugĩrĩrie twĩ hamwe mwana nĩ witũ na Ngai. Nĩtugĩrĩrie twĩ hamwe mwana nĩ witũ na Ngai. Thai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai. Thai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai. Kabũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai. Kabũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai. Ketagwo Moses Wanyo ikĩrũgo rwake rũgetwo macindano mago na noyo kũinĩire nyĩmbo endete mũno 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 ona korore koraya nyina watwana twakwa koguo athire nongoka aya macindano mau nĩndaigua kagũnda nĩgegũthiĩ mũndũ wa Ngai kĩrĩa itoĩ nĩ kana nĩ ũkũrutwo Mathare no hagĩire ũmwe ũtarĩ na motivation ya kagũnda ũrĩa ũtigarĩte wa Ngai na cihandĩte wega thaa 10 mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM reke twambe tũthiĩ harĩa Heng'ang'a wa Njoroge mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwaine. Andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa kaunti-inĩ ya Marsabit. President William Ruto no aratetera mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na Kenya marorio matige mũtugo wa kũgũraga na kũnyua ndawa matarĩ na ũtaaro wa ndagĩtarĩ. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ambayo tumekubaliana pale kwa SHA tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Issue ya hospitali tunataka serikali pia iangalie mambo watu wasikose kwenda hospitali kwa sababu hospitali nyingi hawapati nafasi ya kuwa na nguvu ya kutibu wafanyakazi. Mitugo yetu inayo ya gwetwe tuwene tuenda gitari tuyandikagira nginya tukamenya tuna mimba tuna malaria anganyua gandawa ena anganyua kwinini ne gundo mbore anganyua gereko sidorete wega biũ biũ to nĩ hotete korera ĩmwe rita rĩa mbere rĩa andeheire rĩa mbere ikanjiarĩra ikahe twana ngarera twana twakwa twa nyũmba ngacoka ikandĩhĩra cukuru fees. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Adwana a family mwene makuire kurumirira mutino wa farafara mwena wa Kuku Farm kuria Turbi farafara-ine ya Marsabit guthie Moyale ni mutino kuruhanirie ngari muhirega wa Prado na ngari ingi nini iria ciguthanire kiongo gwa kiongo. Komanda wa borithi mwena wa Turbi Daniel Pamwat oigite aria makuire ni mutumia hamwe na ciana ciake ithatu. Oho ningi oigite Adwana nao maramukira urigiti thutha wa gutigwo na nguraro njoru hindi ya mutino cio. Shesheni hakuhe nawe. Kiama kiria kirathana kia UDA nikio kiranyitwo mbaru ni namba nene ya Kenya kuringana na utuiria wa ica ikuhi wa kambuni ya Infotrack. Moimirira ma utuiria ucio monanitie ngumo ya UDA irugamire gicunji kia 23 hari 100 irumirirwo ni ODM na gicunji gia 19 hari 100. Ho ningi uthuthuria ucio uria uratafanirio mweri-ini utiri wa Dithemba onanitie Kenya gicunji kia 41 mari na mwihoko na kamiti ya ithurano IEBC no inde gicunji kia 44 matiri na mwihoko nayo toria mwandiki witu Sam Njuguna aratumenyithia. Kuringana na uthuthuria ucio na uria uratafanirio mweri-ini wa Dithemba thiini wa kaunti ciothe 47, kiama kiria kirathana kia UDA no kio gitongoretie uge wakio guku bururi-ini na gicunji kia 23 gikirumirirwo ni kiama kia ODM na kiria kiranyitwo mbaru ni gicunji gia 19 kuria nacio ciama ingi ta Jubilee na Wiper irumirire na unyiti mbaru utakiritie gicunji gia 10. Ona kuri uguo uthuthuria uyu no wonanitie namba nene ya Akenya ndurekuruhania na ciama oro ciothe cia kiuteti undu uria wonanitie wagi wa wihokeku wao na ciama ici. Kiama kia UDA gigithie na mbere na gukorwo na uge munene makiria gitaro-ini kia Rift Valley kuria nakio kiama kia ODM githiete na mbere na guthamaka gitaro-ini kia Nyanza. ODM utajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Muko tayari kweli? ODM. Uthuthuria ucio no wonanitie mbeu njithi a ukuru wa miaka 18 nginyagia 34 matirekuruhania na njira nene na ciama cia kiuteti gukiringithanio na aikia a kura a miaka ya iguru. Hari ciĩgie maundu maria magacungĩrĩria Akenya gutua matua ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 gĩcunjĩ kia 48 kia Akenya makiuga thogora wa uturo niguo gakorwo ari kigeri kia uria magaikia kura, wagi wa mawĩra naguo kĩgucĩrĩria gĩcunjĩ kia 22 ikirumirwo ni maundu megie utongoria na uigĩrĩrĩki na gĩcunjĩ gia 14 ende namo maundu megie uthii wa na mbere makigwatĩra gĩcunjĩ gia thĩ makĩria. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iranyitwo mbaru ni gĩcunjĩ kia 32 kia Kenya. Ngwatanĩro ya mwaho wa mũng'ethanĩro kana nĩyo United Opposition ikinyitwo mbaru ni gĩcunjĩ kia 22 naguo mwaho wa Kenya Moja ukinyitwo mbaru ni gĩcunjĩ gia 17. Uthuthuria ucio ukionania gĩcunjĩ kia 41 kia Kenya ni maiganĩire na uruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC makiria ithurano-inĩ nini cia mweri wa 11 mwaka ũyũ kuria nakio gĩcunjĩ kia 44 gĩkĩrĩire nganja uruti wĩra wa kamĩtĩ ĩyo. Hari ciĩgie uria wendereirwo makiria gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kia uthamaki wa bũrũri, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩgucĩrĩria unyiti mbaru na gĩcunjĩ kia 28 arũmĩrĩirwo ni Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na gĩcunjĩ kia 13 kuria nake Kalonzo Musyoka endereirwo ni gĩcunjĩ gia 12. Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni ateteire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA akĩũria Kenya mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Ruto oigĩte mũbango ũcio ũrongoreirie gũtigĩrĩra Kenya nĩ marahũthĩrio ngarama ya ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Ayandire ndũmĩrĩri ĩno igongona-inĩ rĩa kanitha wa Covenant International mwena wa Rutian gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya rũgongo. Sehemu zote za taifa letu la Kenya ziko na nafasi ya wananchi kupata matibabu, and going forward we are going to make sure that mambo ya matibabu yanaendelea bila ya wananchi kuhangaika. Mtu asiuze nyumba yake ama mali yake ama ng'ombe zake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ambayo tumekubaliana pale kwa SHA, tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Narok tuendelee namna hiyo.
Uhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, Ruto oigĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra arutwo othe arĩa merĩga gũtiriha kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ makaingĩra grade ya 10 Januari ya mwaka mwerũ. So most consequential exercise is underway in Kenya. 1.1 million children in Kenya will be transitioning from junior school to senior school in January. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school ama secondary school ikifika Januari. Tuko na nafasi ya kutosha. Ĩtĩgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũrũnga mageca marĩa magũmĩire kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA nĩguo kũgacĩrithia motungata mayo kũrĩ mũingĩ. Nĩ mũgambo wa atongoria a ikundi cia aruti wĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga atĩ kĩhoto aruti wĩra kũrengwo kĩgĩna gĩa SHA mĩcara-inĩ yao na magacoka makaga ũtungata wa kandi ĩyo. Oho ningĩ no marenda kandi ĩyo ĩtĩkĩrio kũhũthĩka thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhotithia mũrwaru kũmatha ũrigiti harĩa ena mwĩhoko wa ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Issue ya hospitali nataka serikali pia iangalie mambo watu wasikose kwenda hospitali kwa sababu hospitali nyingi hawapati nafasi ya kuwa na nguvu ya kutibu wafanyakazi. Watu wanakatwa pesa ambapo mfanyakazi hafai kwenda hospitali atoke bila kutibiwa. Hayo ndio nataka kuambia serikali yetu wajue ya kwamba sisi wafanyakazi tunaona na sisi wengine tunasema tusupport serikali kwa maendeleo yake. Na serikali isitumie pesa yetu kutaka kusupport maendeleo yake na inatuacha sisi tukihang kwa barabara. It is a high time serikali ikae chini ijiulize shida iko wapi ndani ya SHA, na kama kuna shida ni nini tutafanya ili mwananchi wa kawaida aitumainie ama aitegemee 100%, kwa sababu tukiangalia mpaka saizi tunazungumza si 100%. Tuingire kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa mũjumbe wa wodi ya Poro kaunti-inĩ ya Samburu Patrick Lete nĩ akuĩte. Mũnini wa spika bunge-inĩ ya kaunti ĩyo Joseph Lelekeju oigĩte mũjumbe ũcio akuire arĩ mũciĩ-inĩ gwake thutha wa ndwari ya ihinda inini kũrerĩkana agũmĩirwo nĩ thĩna wa ngoro na mbere ya guthũkĩtio thibitarĩ-inĩ akorwo atuĩkana. Ni kweli tulipatwa na mshangao kwa sababu tuliweza kupoteza ndugu yetu jana ambaye hakuwa na shida yoyote, alipata maumivu tu muda za jioni, alafu akakimbizwa upande wa hospitali, lakini bahati mbaya tulimpoteza. So kama fraternity ya County Assembly of Samburu tumepatwa na mshangao, surprise, kwa kuwa alikuwa sawa tu zote hata jana, lakini tulihuzunika sana kusikia kwa tumempoteza. Ili kutoka hapo na dalili ya kushirikiana na familia na County Assembly of Samburu itafanywa ili waweze kutoa mwongozo ya programs ambazo zitakazofuata. Akenya nĩ morĩtio metheme kũrĩa irio cia mĩkebe iria ikoragwo igathĩkĩtwo kemiko nyingĩ nĩguo kũgirĩrĩria itikae gũthũka. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki oigĩte irio icio nĩcio ikoretwo igĩcangĩra mĩrimũ ya ndĩra ta cancer. Oigĩte ica ikuhĩ thirikari nĩ ĩgũthondeka watho wa gũtigĩrĩra athondeki a irio icio nĩ mekĩra ibandĩko cia kemiko iria mahũthagĩra harĩ ũthondeki wa irio icio. Ũndũ rĩngĩ na rĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrarwara nĩ ĩraretwo mũno nĩ kemiko iria irathondeka irio icio tũrathi kũgũra dukani, na nĩkĩo nginya ministry nĩ tũrenda gũkinyĩrĩria atĩ ona kana kakĩgũra thwiti magakoragwo mandĩkĩte paki-inĩ ĩyo, ũkĩgũra ũkeragwa thwiti ĩyo ĩna kana keki ĩyo ĩna kemiko ciĩgana, ĩna sukari wĩgana, ĩna cumbĩ wĩgana, nĩguo ũkĩrĩa ũkamenyaga nĩ ndũ ũrarĩa tĩgu ithikaute kaundu kega nĩguo andũ matige kũrwara mĩrimũ nginya ĩrĩa mĩnene ya cancer ĩrĩa ĩratũkĩrĩra rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩre, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa exposure, tondũ mĩrimũ mingĩ ĩrĩa tũrarwara nĩ ũndũ wa lifestyle. Ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte mahĩtia mũtugo wa Kenya wa kũgũraga ndawa matuka-inĩ matarĩ na ũtaaro wa ndagĩtarĩ. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Gĩconjo kũrĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa atarĩirie bata wa kũhũthĩra ndawa iria mũrwaru athĩrĩirio nĩ ndagĩtarĩ.
mitugo ya twinayo ya gwitwe tuwene tuenda gitari tuyandikagira nginya tukamenya tuna mimba tuna malaria anganyuaga ndawa ena anganyuaga kwinini negundo mbore anganyuaga ereko mwatwekire ndagitari nyunde kithithio boroma andu mwana ne ndagitari goko mwana arwara nguthukira ndawa eria tegu wathomithirwe ri niguo menyage ndawa eria niyo yagirwe ni gukorwo kinywa tigangukanie muthenya uria ukarwara iyo ndawa itikaruta wira riu ndio ndirenda gugukania please usikimbie kujipatia dawa kwa chemist. Dawa ya chemist ni ile imeandikwa na daktari, amesema wewe ni mgonjwa, umuko mgonjwa hapa, na yeye anajua combination ya madawa yako. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari amwe kaunti-inĩ ĩyo arĩa makoretwo makĩamũkĩra ngũrwe kuma kũrĩ thirikari ya gavana Kimani Wamatangi nĩ mambĩtie kuona umithio wacio. Ngũrwe icio nĩ ciambĩtie gũciarana oro mũciĩ ũkĩrahĩra ũramati wa ũrĩithia wacio magĩtanya gũciendia wona ciagimara. Arĩa angĩ nao moigĩte nĩ mahotete kũhingũra biacara ingĩ ta wendia wa nyama cia ngũrwe icio. Mwandĩki witũ Moses Ngigi akĩmũrĩka ciĩgiĩ tabarĩra ya ũheani wa ngũrwe kũrĩa Kiambu. Mbeũ njĩthĩ arume kuma matũra matiganĩte ma Kiambu makoretwo makiamũkĩra ngũrwe kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno arĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki kĩwonjoria mũbango-inĩ wa gavana Kimani Wamatangi. Ndathiri ũguo gĩkĩrĩa kĩmũngu mungu ũrĩa Ngai okaga niona ikarĩte gũkũ nyũmba nĩguo gavana nĩ aroka na karai ha chief Rũthigiti nĩngiumagara ũguo na tũmagũrũ twakwa kahora ngĩkinya hau ndakinya hau rĩ nĩguo ndaiguire riboti ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ngĩyandĩkithia. Ndaiguire gavana witũ nĩ arenda kũheana tũkũrwe thĩinĩ wa Kiambu na ngĩambĩrĩria gwaka structure. Rĩrĩa ndakire structure ona itarĩkĩtie nĩ gwatuĩkire nĩ tũrareherwo ngũrwe thĩinĩ wa itũra ritũ, itũra rĩa Ngũriba, na nĩ ndathire ngũrwe cioka ngĩheo ngũrwe ĩmwe. Arĩa managunĩka na ngũrwe ici na makahota gũcirĩithia rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgetha, angĩ ona makĩhota kwandandũra rũru rwao na kũhingũra biacara ingĩ o kumana na umithio wa ngũrwe ici. Cindwarĩte wega biũ tondũ nĩ hotete kũrera ĩmwe rita rĩa mbere rĩa andeheire rĩa mbere ĩkanjiarĩra ĩkahe twana ngarera twana twakwa twa nyũmba ngacoka ĩkandĩhĩra cukuru fees ngacoka ngaigũra mũtumia wakwa wĩra. Project ĩno itũ twĩna matha ici ona mũndũ agĩũka hena mbeca hau hatingiaga bathi ĩmwe. Tũrorete gwĩtwo rĩu gũtuĩka rĩu twĩna famu itũ ya ayuthi rĩu kwĩna ngũrwe ciarire ngũrwe 8 yaciara twana 8 na hena ngũrwe ingĩ 4 cirore cina mahu. Aikari aya makĩũria atongoria angĩ gũkoragwo na mĩbango ĩrateithia a Kenya kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria handũ ha gũtũra mahũraga ũteti ũtarĩ na kĩguni. Kĩoneki kĩa gavana witũ gĩkinyanĩire wega mũno tondũ gavana nĩ kũrehe andũ hamwe na gũteithia andũ agakũne nduano nawe ũgeka atĩ ũgetegera. Ici ti siasa gavana, ici nĩ indo tũreheire na cigakũria mayuthi na arĩa maroka gavana tũithuĩ tũtirenda mbeca, tũrenda kĩndũ kĩngĩkũria mayuthi, kĩndũ ta ngũrwe kũmahe nginya ng'ombe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika.
mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwa Kif wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro, ogene motare. Karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamuringagĩra nigetha mwendane rĩu ngwĩrĩtwo nginya nĩ ndĩrathiretenwo nĩ mũrũthi wa mũrorongo atĩ ingĩhĩtia kwaga gũthaka. Tiga koinaina kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra
tiga komoka na waigua teiumĩrĩa nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩa nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Chunga shot ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu kĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua kianga ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Erwo nĩ wanagogoyo ĩyo makoragwo mamĩwĩta anthem yao aya na nĩ ndĩrona gũkĩũrio kana kũrĩa kwa Macadams nĩ kũrĩ munjuga no gũcokia nĩ Jackie Muhambwe nĩ Joanshi wa Kĩgũe nĩ George Jostoe nĩ Bena wa Juja Road nĩ Astavad kana nĩ mũndũ gwĩtwo Grace Gabriels no ũracokia kana kũu nĩ kũrĩ munjuga kana tũninĩra ndeto icio hau agĩikare o akiunjugaga o akĩringagĩra andũ na nĩguo mũthuri ũyũ akoragwo na thĩna wa malamu ũgwĩtwo Rũgwĩti wa Njeri mũrakĩmunjugĩra na nĩwamenya nginya nĩecokagia nĩ kwaga tũindo kwaga mbũri noko kwaga mũka mũirĩtu mwega geraga thome wangĩa irĩma hĩtia tiga nĩ kwaga mbũri ndingĩigua thoni tondũ tikwenda gwakwa kama wa maspika ũrĩa kũrĩa Kahatia thĩna nĩ mũru nĩ wathiĩ kwĩroreire wandiga nyiki tondũ ndirĩ na mbeca mũtikere ũndũ thĩna ũrĩaga mwene yũkĩmenyaga te thĩna ndũrĩ mĩri Wanjirũ mũĩ wanyora mama Ignatius tamũgeithie mũno no mũrie kana yakunjuga nĩ amaine Esther Karanja wa gwakairwo gĩkĩre mũkonde ũrĩa tũkwĩrwo mwena ũcio tondũ niĩ ndirĩ mbeca na ndirĩ wĩra nĩkĩo wandega na ũingaire moko mũtiga mwana kĩakoraga igima nĩ wathiĩ nonge kwĩroreire na maitho Wagi wa Gatua Ng'ongo karone woe wale wa mashindano nyongejerire ndongenda mũndũ tanie tondũ nĩ woe kwaria matiarĩ mbeca na gakeo anĩko ũrĩa karĩina ona mũndũ weho ũranjĩra gwĩtwo Kĩmani wa Keno
Nĩ arakena nĩ mbura no akaiga oi mbembe no cio iratuĩkĩire itũngũrũ mũgũnda. Aya ciaturango yo tondo ireaga ngumo gũcoka rĩngĩ kĩharo kĩa gũrĩongĩ kĩũmbe kĩa Ngai nĩ ndingĩtũra nyiki athiĩ kũhikana niĩ nĩ ngũhikĩongĩ kwaga mbũri nokuo kwaga mũka mũirĩtu mwega geraga no mewangĩa ndirĩ mahĩtia tiga nĩ kwaga mbũri ingĩconoka tondũ ndikwenda aya coi wa Gĩthũrai cio mama nĩ ngĩithirie Joeli wa Tegea ona Steven Ngambari ũkũrĩa Subukia Karunde wa Ngamama oi makwaga tũindoĩ ai Ndego wa Nyandarua Wanyama Tamu Products and Butchery kũrĩa mwena wa OJ Memli na Mathito Juja Marwana wayo wale wa mashindano nĩũngĩanjĩrire ndũngĩenda mũndũ taniĩ tondũ nĩ woĩ kwaria mandiarĩ mbeca na gakĩoha nĩko kwa ũrĩa karĩina ciatura ngũĩ tondũ irĩaga ngumo gũcoka rĩngĩ kĩharo njagũre ũngĩ kĩũmbe kĩa Ngai ndingĩtũra nyiki wathiĩ kũhikana niĩ nĩ ngũhikia ũngĩ watuĩka koinjigi-inĩ ka emoji kau njugaga kwao atĩ kwanja kangĩhutia ũkĩ mũtheri nĩ kitu mbaya nĩko koinjugi Mwathamo athuri aya tene hamwe na maũndũ marĩa manjakagĩra mũno wendo nĩ watũmaga matuĩte andũ ateti mũno makunĩgĩna makanĩgĩna makagambata nyũngũ ya mũthura no iguĩte rĩu ũcio ũrĩa gwĩcokia na hinya iguo ũrĩa ũngĩ ona ti rĩu ngũcaragia na tondũ warega kũina ũrĩa ngwendaga rĩ ndio hiyo ndananyarirwo igũrũ rĩaguo nĩndoimaga gwitũ mũcatha ngathiĩ rirũ ta kuona mwendwa ndamũkoraga njetereire hakuhĩ nao nduka-inĩ mũthenya ũmwe nĩndeithĩirwo na ngĩhũrwo mbara njũru na thutha ndarĩkia kuona no ndathiaga kuona mwendwa wenduma kana kũrĩ mweri weriũa kana kũrĩ mbura airĩtu nĩ matĩokeku tondũ thutha-inĩ nĩandigire airĩtu nĩ matĩokeku tondũ thutha-inĩ nĩandigire Martin Moremi pokea salamu kutoka kwa Your Lava ni Your Rafa na ngari yale agũkomba thutha mwaikania nĩatunyirwo ngari nginyagia mũgũndo kendio nĩ action ya oh my love wandigire tondũ ndarĩ mũthiĩki nake Ngai mwene ndarĩ mũndũ athũire ũrĩa weciragia tiguo kwani rĩu mũthuri watũraga Nairobi mabuba makanjũ ethũkĩtie mũtwe rĩrĩa
ugasema ungeithagia kaingĩ na kũhe maũndũ matarĩ na bata. Choma ndani. Rĩu rĩu no ũrenda gũkicio kahũra hatarĩ kwĩgũmĩra. Etagwo Vitambu na ndarenda kweherera kĩharo raigona rĩu ũkũhũrĩte tareke tũkaigue o hani. Gĩũkio rĩngĩ mara ya kwanza. Uko rĩngĩ mara ya pili. Wagondo gũkana rĩrĩ rĩa gatatũ rĩ. Next. Arata wendo ni uri. Abana tuwezi rudia ile tu tumecheza na nini. Tuthie rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo John Disho gĩkũririkanagia rĩu haha nĩ harĩa ũthiaga haraka tena upesi ũgathiĩ nginya kũrĩa gwa *236# nigetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe rĩu nĩ moka wega. Ona gwakinya nĩ kũnengera na mbia tũkũnengereria kĩrĩa gĩgĩaku. Handũ ha tohe na mbeca bari rĩ. Ndwĩke ũrĩa kwagĩrĩire nigetha tũrĩkĩrĩrie wega. Gotoma ujire niye dokunyenda na uwe twendanire ore mwalimu maedia na nide murutwa nigetha tuonane wadoma gatengo girire ibuku gwaku nyumba wokawa hekisi okarera na ningarigwo nikegetomi garaja Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa warera gokawa yangai ndeke cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagira kũra mũbira na nĩ wandirikana niĩ ndioi wendo nĩwe wanyonirie Nakionire wira na ndekeria kiruga Okaga wira-inĩ Mũkoigore mwari wa maitũ Nĩtwo tuonane Kanjĩra enanie Maitũ witũ arĩ thibitarĩ Arĩ mũrwaru mũno Na niĩ ngetia rũtha Tũgathiĩ thinema cia wendo Maica ma igũrũ nĩrageria gũkoma gũkarema na manikeno anahe nĩkĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ watiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanjĩrĩ ka mwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno
ukoma gukare mana mani keno anahe Nikihandi nakyo Dariri kana ndirona gatathiri muhuko Nariu ni wandiga Utikere undu maendia niye kuhoyo ngai Kanyiri kamwene Kamoindagia hende yake hana hende ya ikeno Akere guokore na ndukariganirwo twatua gukua turakuo na tugakuirwo indo citu na aria twendete ni we go Mwendo wakwa thiora Kayenda no tukonana Mwendo wakwa thiora Kayenda no tukonana na ngwirire wingo ni njira njega ni thuri mena ni njihokeku ina matereva mena uigirire kinake customer aneagwo nginya cashback ha ni ku download kuria gwa Play Store kana App Store kana utumiritwo wingo nyita namba ĩno ũrandĩka SMS ya wingo nĩ 20425 onawe ũgakuo no shamba tũkinya kũu tũkaiga wingo. Let's go wanambiri au sio? Wanambiri hao ni Wanaruengo kabisa. Wanaruengo okana mugo kihigo wa Nyambura tuigue madaraka ma wendo wendo kwa siko enguereria oekizia umenya ene gwendete siko umereire wendo wa miaka 10 umereire wendo wa miaka 10 ririkana rĩrĩa twarĩ cukuru twathomaga nawe kĩrathi kĩmwe siko kwate karamu mwendo angakũwega kwa kwate karamu mwendo angakũwega kwa siko mwalimu wa nadhari naogeteka mwalimu wa nadhari muge wakwa mwendwane wanjoire kunotama ya mbeca iria ndataraga ngĩowo mĩaka 10 ngikuno kĩũmĩrĩria mĩaka 10 cikuno kĩũmĩrĩria ciku Nangocerie Mombasa Fort Jesus Nangocerie Mombasa Fort Jesus Nenjoe wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njerega mĩtĩ siku warumagwo wetagwo mũka wa mũici warumagwo wetagwo mũka wa mũici siku kwanyu tũrĩa tũnyui oya mũgathe ũcio wa thahabu ciko kuongerere mandaraka ma wendo nake wakũigua ũrwe iteirwe tigenya rĩrĩ wakũigua ũrwe iteirwe tigenya rĩrĩ Alex Wairasho nĩ waigua mũndũ kĩrĩarwo atĩ aitairuwe awache shingo MC Boro Ebeneza Mũini na shabiki ũrĩa ũthĩrwo aya Nenjoe wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njera kamĩtĩ weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkwĩra njera nĩ ndoko mũthĩ ciko kagũwe kisi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyui tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyui
ai goko ndiracemania nginya na njogu ya smoothers ona ngorwo rita rĩrĩ raiga tũrĩe wega Nyairobi rĩrĩ wega rĩo kũrĩa mwena wa Nanyuki ai Kimwanda wa marigiti Oraiga we no guthio thiete na mbere na kuria thigũkũ kuria mwena wa Nyandarua nake agĩnyua wathingira akaigira akaiga mwandwa kwari no ngane gĩthemba kĩu ũrenda kũrũga tacaki ĩtarĩ thaĩri ndaigua waiga rwa Njoroge Ngarĩ Thani cigana ta mwenda wa iratĩ kũnyonia mathara ũbereanu wendo mombe mwendwa no gatirigo ngwĩro kagĩa mĩri wa iratĩ no rĩna kĩo ũrimũrĩra ingĩingĩra mwĩrĩ ũcagũcoka kuma mwĩre nĩ ũrirũ Koraine wega na oruye ya ninge cieko mbere ya mĩario mwendwa Kĩama kĩarĩa kurĩra menaga thĩna wo igwe tũteithanagia tarĩ thĩna wakwa Ikwĩgana ndĩregana no ningĩ ũririkane tondũ nĩ tũingĩ ngũatũrĩire Gũtwarĩte ũkone mauti Kenya Gakũruta ehaine arĩ mũrumwo no gagũcerie wone ũtonga wa Kenya One athũngũrĩra mokĩte tu wa Kenya riri ũrĩa ũtũmaga moime Rũraya Ririkana rĩrĩa twarĩ mauti Kenya ũigwe twĩ werũ-inĩ tũkĩrorera nyamũ Ndereire ngari nyũkĩnjara ũramwe ndũkĩmbĩria wona mĩrũnyi rĩũka ũkĩnjĩra ndariũkĩra nĩ tũkũrĩo ũĩ ingĩtiga gũtiga tũgatwa nawe Mwendo mũthĩ tũgũkĩte kuona aciari akwa Nĩmamenyithanie na aciari akwa ngwĩre na arata akwa nĩguo tũhoyo iki Wendo waringa kanyua waiga ndũnjũĩ ũĩ atĩ rĩrĩa ũkonania ũrĩa ũgakũikia Mwaria ũira wa mandikwenyerekia rĩngĩ kana njite maithori nĩũndũ waku Ũnyinyi wakwa wothe wawaitagĩra thĩ ũĩ nĩmagũtire nyoni njega mwera-inĩ Bye mwendwa wakwa ona Bethoro ngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico Bye mwendwa wakwa ona Bethoro ngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico
wanywa bangi warega githomo no turi wanywa bangi wagithia andu aitura wikaro eko yangoko cia thuo Katone munene waurete mwalimu kamumunya mage waurete mwalimu kamuvuja gathia endengeweregete gukorwo ni mwalimu ugithakia ile tuke mauta ya nyoni ugithakia ile tuke maikagia mitego wikia ile tumetego kirathi ucio ni woro muru muno nene donire kugurira matatu turore kanai wahota guteithia turore kanai no utige waganu kiumia giaku kia mbere wira-ini wa matatu wainũkirie ciringi 11 na nuthu wokire mũciĩ ũkiuga mbeca ciothe nĩ ciaiywo ĩũrĩte mbeca ciothe ũkora ũyũ kana kiwanja kia matatu kiruana borithi ukiowo miaka itatu kiruana borithi ugitwarwo kamiti muthenya wa thigũkũ nene ya Jamhuri raisi wetu Moi akiuga nĩ mwareku raisi wetu Moi akawapa msamaha ũkĩrekererio hĩndĩ ya Jamhuri ũgĩũka gũtũnyamaria utanine mwaka kuma warekererio ningĩ ũrakorererwo kĩya ngũkũ cia thuo ningĩ ũrakorererwo ũkĩya igwa cia ng'ora rĩu mũrũ wa maitũ Kamau wa Wambũgũ ũkwenda ngĩgwĩke atĩa na rĩu nĩ wanema ũkwenda ngĩgwĩke atĩa na nĩ watororokia wega ũkwenda gwĩke atĩa rĩu we wakinema aya wewe ogwa tu yeni awe moishi muno we ukiye kukuciene tugukirire aya yes ile tu ore kambrada original Ideria wadeli maina wa moko Makalena na nyune ne gigi chamdosi gigi chamdosi tu angingi negeche gigi chamdosi tu angingi negeche Iwechene oye o Magdalena Iwechene oye o Magdalena Otietaye oye o Chemalelo
Otetaye oye oye malelo Magdalena oye chemale Magdalena oye chemale Tukatebu oye wamyatubu Tukatebu oye wamyatubu Matigu oye giblembechwa Matigu oye giblembechwa Yetegito oye Magdalena Yetegito oye Magdalena Yagerane oye myachigigu Yagerane oye myachigigu Mautene oye Magdalena Mautene oye Magdalena Mamutayu oye miegotine Mamutayu oye miegotine Ango erbi oye Magdalena Ango erbi oye Magdalena Olangubi oye gifirmoini Olangubi oye gifirmoini Kwa meza no bleno Ocho si aquele sana mjeno Kene una aleta nae
tutanathie na mbere tatwire uria gwacokire gugithie tutingegekera maundu maratuhati break ndagika 10 ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimegich nĩorĩtie mũingĩ wa kũrĩa Kerio Valley gũthingĩcĩra thayũ rĩrĩ tũraingĩra mwaka mwerũ. Oigĩte ta kanitha nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere kũhoera mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio tharĩkĩra nĩ mbatoni ya aici a mahiũ. Amwe na ũguo nĩorĩtie andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere kũheana ũteithio kũrĩ andũ arĩa merĩga kũgũmĩrwo nĩ ituĩka rĩa tĩri gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kerio Valley. Kwa watu wa Kerio Valley tunaendelea kuwaombea ninyi ili Mungu aweze kuwapa nguvu. Tunajua kweli kuna mambo ambayo yalitokea juu ya maafa, kama yule padri wetu Alois alivyouawa kule, wale majambazi walikuwa wanafanya mambo maovu. Alafu pia tuliona kuna mambo ya mudslides na landslides ambayo ilitokea. Tunajua kwamba kweli hayo mambo yote inaleta uzito katika maisha. Tunaombea sana Mungu awafariji, Mungu awape nguvu. Kumbukeni kwamba kuna maisha pia nyingine, maisha ya Mungu, maisha ya uzima wa milele. Saa zingine mambo ya hapa duniani ikiharibika, tusisahau kwamba kuna mambo mazuri kule mbinguni na Mungu anatutayarishia makao mema. Kwa hiyo ndio inatupatia nguvu tuvumulie ya duniani tukijua kwamba tunatarajia ya mbinguni. Mĩario ya Minista Nyafala Wycliffe Musalia Mudavadi ya gwitia kura ya mawoni mbere ithurano cia mwaka wa 2027 no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩyo John Njeru Kathango oigĩte ndarona bata wa gwĩka gatiba mogarũrũku. Oigĩte Mudavadi aratindĩkĩrĩria mogarũrũku ahithĩte kandi ya kuongerera itĩna rĩa wathani wa thirikari-inĩ ya gatano ya William Ruto kuma kũrĩa Embu. Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. That there is an imperative need for a constitutional review 15 years after the promulgation of the 2010 Katiba. As your leader and son, I must speak the truth about a looming constitutional storm. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election will be nullified before it even begins. Nĩ mĩario ya Prime Minister Musalia Mudavadi akiwa kwĩna bata ya gwĩkĩra katiba ya bũrũri maugarũrũku kwanĩrwo nĩ mĩaka 15 ĩkumagia mwengo wa bũrũri ũweva katiba ũyũ no atĩrĩendekithia rĩa kĩrĩ gatũngũ ũregani mũnene nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee kaunti ya Embu nĩke John Njeru Kathango akĩrĩ na andĩki ya mohoro taũni ya Embu augĩte nĩ wara wa thirikari na nĩkĩo maratũmĩra Musalia Mudavadi maina muoroto wa kwĩongera mĩthenya wa thanire. Koguo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo referendum niĩ ta mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Embu County nĩ naregana naguo na nera Mudavadi maũndũ maguo atigana namo. Kathango akiuga arĩendekithia rĩa gwĩkĩra katiba mogarũrũku atĩ nĩ ũndũ wa tutha gender rule nĩ ũndũ tangĩvoteka kwa vindari gaka kuonanwo thutha-inĩ vuvu wa kĩthurano kĩnene kuonanwo nginya kũmenyekane namba ya atumia na andũ arũme arĩa maũkwa mathurwa na gũtonya mbungeri. Two-third gender rule ĩgakorwo ĩtiathondekwa nĩ the 13th parliament, ĩkathondekwa nĩ parliament
ya 14 na that truth and gender rule nwethondekirwe ithurano cia uma koguo bauva mbere vakuga gwikwe kindu gitagwa referendum Mudavadi mundu muthomu mundu mugi no urenda kuthukia akiri cia andu wa Kenya hararia undu ateci wavuka thangwa kiregana kuga ati musaria kwendekithia ukwate mwingo wa bũrũri undu ngivota kuthikithurana kiria kia mwaka wa 2027 gutai gwike gativa mugaruku ni kuvenia mwingo wa bũrũri wana gutie na mukenya utandikithitwe barevo angivurira kura yake ngivovoro wa mivaka kuga ati ithurano itikithondekwa mivaka itathondeketwe erwe wa mundu wa Kenya vari ari gutie mundu taina kura tigari aruto araima ivandi niguo matigakore makithurana koguo varia mundu wari ni twathurania 2022 kavinda gaka twetikiru tondu indiria kwaina BBI yaugaga tukorwe tuyaga icunje cia mbunge na andu makiivinga no tondu riu ni twakinya mwaka wa ithurano turauga ni tuthuthurane wa vau mundu wari koguo voro ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbetagwa Anthony Ndwiga Thai 11 iraitukia ndagika 5 ni nguhuduka na matemo mangi wona ciahanda thinacara njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Nishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya Katululu kutoka Korea hiyo iko ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House na maspikers napiga na bado zimenishika na bado ni aje mzito mnauza printing paper hapa hiyo iko Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini mea ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra
wĩra na maunyende rwĩmbo ruone tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete na Kijo na Mike Mũrĩmi na kĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea ngaimenyerera ngoro yakwa nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku endete a mũgithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs nĩ Jonathan Gĩkonyore na Kamonde nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea tũrũgie mwaka in style mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inoro TV Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ ndũkanatĩre wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke na ndukariganirwo twaiga we urenda gukuo we urenda gukuirwo andu aku namba nĩ imwe tu turenda gukorwo tukĩigua etagwo We Go njira njega thũrime njihokeku ndereva mena ũigĩrĩrĩki na customers makaheo cashback thigũkũ-inĩ ĩno mahinda-inĩ ma gũcokia ciana cukuru wĩhoke o We Go na angĩkorwo ndũrĩ ũramagia download harĩa Play Store kana App Store kana wandĩke rĩtwa We Go tume kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona camba We Go let's go na ndukariganirwo tugire *236 2 hash rucokia ciuria huthu muno ciegi session yaku ya Inoro FM wone kana mita ithatu ici turetanira gũkũ nĩ ciaku ona ciringi 10,000 otabarĩra tuthinge marima tono kuria turaria no kuria na kanyua karia gambe no gukoragia ngahanda ki *236 2 hash utwika muhotani na ndukariganirwo ndumo nĩ nene ma tarĩki 31 kuria mwena wa Mwea Quev Sound Lounge Station nĩguo gwako gũkĩringithio rwĩmbo rwega pio rwa kũrũgia mwaka ũkĩringithĩrio na ini wendete ta Kijo Mike Mũrĩmi na kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano nĩ tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa kwa Quev Sound Lounge Station mwena wa Mwea ũkocemania na atangathi aku mũgithi wendete ma wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George na KMC nĩ Jonathan Gĩkonyore na Kamonde tarĩki 31 wa December Quev Sound Lounge Station Mwea nĩkuo tũrarũgĩria mwaka Kenya yothe mwago ũyũ ũkamemerekio live thĩinĩ wa Inoro TV Inoro FM na View Sasa kwambia thaa 4 cia ũtukũ ndũkanageria gũtĩra kũu no ta gwĩka kĩũndũ kĩrĩa ũtangĩrendire gwĩka mwaka wa 2025 ũka mwarimũ tũgĩcuca cucu nĩ wenda kana nĩ atĩa Michael Njagu when you have to prove that you're
Keiro iko ndani yake. Keiro. Salimu wajerie kabesha mwana Benina mure itora ria muraranja bigane ngomoto makiama ukerere mwendo wakwa twaigane togethie ukerere mwendo wakwa yongorani ogitweke muthuri twaigane togethie ukerere mwendo wakwa yongorani ogitweke muthuri makinya mora ndia mutonya uwe bethi njeri mwe mundu gacubae niguo mugithere maitho mwanane na andu muraratia igatanya gacubae niguo tugithere maitho tutonye uthoni tukenete igatanya gacubae niguo tugithere maitho tutonye uthoni tukenete Keiro makerekia konywa mucoke mwena wa motho mwambereria kurereria mwiretu raithi wa mbui ukuhe wa viti thatu iriwe tatire na mata atomenya rai wake atomwone mwe kanitha-ini ukemwikira gicui iriwe tatire na mata atomenya rai wake atomwone mwe kanitha-ini ukemwikira gicui kanini kamiaka 10 na gatomio wake baoi natandunye teba bamuka bashuganda timo koigwogo keiro kaikenarwe nitomi baterera kaigane kaurio ni mashuganda ni keiro kaikenarwe nitomi baterera kaigane kaurio ni mashuganda ni Aya kama uona thani ngwire nduga kaire yokuhe gitomi jabati kere okagwa kwa ningwirerera kaigane kahote kurima keiro kaikenarwe gitomi weterera kaigane kaurio ni machugandani keiro kaikenarwe gitomi weterera kaigane kaurio ni machugandani kanini kamiaka 10 na gatomio wake baoi notairia rirute kerimu mashuganda timo koigwogo keiro kaikenarwe gitomi weterera kaigane kaurio ni mashugandani keiro kaikenarwe gitomi weterera kaigane kaurio ni mashugandani Kaiko Milena, ito biwa kama uneduyeta wala moka, haiti womo, eko kwenda, amadena kuiwogo, kanake, hai. Ati ona nyauguru nere agakani, yoko gano Keiro, aterere gane iria retare kerimu, nere rute gorono. Rasui pole sana nama suhana tuo mono suhana tuo tu no mundu ni oragia ni ungioria mukaramani na ni angia kwira ngohoro wao angekuambia tu tumuineria gicande matharema angĩkorwo he rwĩmbo nyendete nĩ rũrũ ndoigana manengo coka gwitũ gĩthĩga ngarorĩkana no nyone narĩ gĩcokio no mathare njĩtĩkĩtie ndingĩona mũka ndĩtonga rĩo nyarĩrĩ nĩ tũmĩrembo ndĩtonga rĩo nyarĩrĩ nĩ tũmĩrembo no tũirĩtu twa mathare nĩ ta tũrwĩgĩ
Twande mwisho wa horo ngĩtwo mũthuri tũngĩtuga gĩndĩ na mĩaka na itebai atĩ ona hatirĩ bata thime nguo ingĩ atĩ ona hatirĩ bata thime Kĩirũ mũndũ nĩ oragia ungeuliza Karamani kana wahama wa maiki walionyeshwa pepe eno madhare nonga yoga to igwiratha rĩrĩa kwanjwo gĩturũro ndũtengũragwo taniĩ ngĩnjagwo ngĩtagwo ithe wa Kamau ngĩcoka kwĩhutia mondo ndirĩ ona teni ngĩcoka kwĩhutia mondo ndirĩ ona teni ũngĩigua ngĩrwo nĩ tũthiĩ tũkone ciari wetĩkia Mũkaramani nĩagĩa mũhiki na waciari nĩ taya maringire thenge gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegi ĩtarĩ kĩongo gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegi ĩtarĩ kĩongo na nĩguo ũguo Gacĩra witũ nĩwaigua kanda ya mũraradia ndũkĩmeririkania Mũkaramani matharĩ arutire mũrukĩ wa njohi wona mbegi yathiĩ kĩongo gacoka kerwo one gĩtunywo mwana nĩheagwo mũngo hutia mbũri no menyage nĩ niĩ mũrĩithi wakĩndigatea mwanake ndũcoke mondo wakĩndigatea mwanake ndũcoke mondo Ketia ithandũkũ tũinĩre tũcoke twarie Ngoriotho nĩ ũyũ wa ndweri ũkũgũranwo atĩa Ketio ngiri bari ngerwo nĩ mwatĩ Ngoro kanjĩra ũyũ nĩ wa ngũkũ na rwĩgĩ Ngoro kanjĩra ũyũ nĩ wa ngũkũ na rwĩgĩ Nĩwaigua Ndaiga nĩngũcoka gwitũ Gĩthĩga ngingĩaga mwanake ũngĩthiĩ kũnyonia ruti ona korwo nĩ gĩcokio gĩa ciana ithano ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Hutia mbũri kĩmungunywo tinie wa imani Uthoni ũyũ wa andũ atatũ tinie wa imani Mwatĩ ũyũ kũgũrwo ngiri tinie wa imani Kwenjwo ngĩhakagwo mata tinie wa imani Kwenjwo ngĩhakagwo mata tinie wa imani Ũguo Ũkwo Gĩthĩga Atĩworia ngiri nĩ yakĩũkerwo nĩ mwatĩ harika nayo nĩ cigana Kongu Ewaigua Yogue Wajina wango Ogwa Aya Ona hamo maingĩ arĩ oho kwanja tuoyaga gĩteaga tũu tũhana kĩrĩa karia kena kĩrimũ na ngororo na gatirutĩtwo nakĩo na nĩkaroneka kena guoya wa mũkamo hau mũico Hey kĩmatia ndĩmũthaithia tana kĩrarĩa kĩmatia Ngai Ndabona katika komodita kiasi kũrĩa gũthiĩ karo mũirĩtu
Nakupenda sana. Ningakoni gani ya mami. Modiaga, tirito nao, asio moreaga, dudu mwenao, nio mego toma, wendo vito getike, todo dinge hota, go kireria. Oyo ne mogogo, wajigeire, pero go kiendo yo, kana dukaine. Diga gonge gwetha taporiji mwendwa na bekero bugi kana gesohe Ni mawandolio que ya grabata Nagi kone oe de que haga motwe Kokamenya ne wahikire watomane oitega itondo ayohire kagathi wa muojo Tire sire tiengo le pomunye igego Nego wage magego magothe kiarome Tire ronia siaria kwa kwira leo na maitho Niamu mwerio reja ne wero nagero Tiemwe taitaguria ngoko Ei metera Ndukanarire Yakuhaka maguta Ukahaka muhu mwendwa Nawe murimi Ndaina guoko Mucio le mothurio Menyago na inoro No kanoro gakwa Waikia kehinga No kenjera ngere Boriria ndaracetie Na cianina mwaka Nĩ njũranago Yũrĩ atĩ Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩatigire o thamaki Misiri Akiuga to mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro Mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie Gaka nĩ kahinda gakuĩcirie Ũnjĩre kana mwendwa nĩũkũnjiga na thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago Uirore wa Kamothai. Kamothai's finest entertainment and finest wear OJ. Geitheka. Mashabiki ingia Mwanzo Boys Band mekuriga wo we. Kotoi. No nginyanagia tuigwe Mwanzo Boys Band. Si hata wewe unajua hiyo ni lazima. No nĩ ngũhoyaga rũthai Sobe tũthiĩ kũrĩa ngalĩko cia Ukambani
Na kuo ko toigwe goikaire atia. Tutwaranite na mathori ya maroiga. Twatigaria ndagika 26 tu. Na githane gia kuinekereria. Wananchi sikilizeni, wananchi sikilizeni, ili mamboko ya waletea, ili mamboko ya waletea, utamaduni wa Ukambani, utamaduni wa Ukambani. Tega sikio utaelewa, tega sikio utaelewa. Mtindo mpya wa Ukambani, mtindo mpya wa Ukambani. Kama ni Nyakatolindo, nandia vikando, nanditeme kando, kuna mondono, akachamwando, midhene nando, enondo. Gaka Joan yongeria baby yaku etagwo Martin Muremi ndangerigwo muno. Ritwa Muremi ndirona tari ngeithĩria kidogo. Tondu wa kurigania na hau Tumepanga siku yenu, tumepanga siku yenu. Tuwe na nyinyi mwisho wa mwezi, tuwe na nyinyi mwisho wa mwezi. Na siku hiyo tutawaonyesha, na siku hiyo tutawaonyesha umpigwa wetu Kilimambogo, umpigwa wetu Kilimambogo. Tuwafundishe maneno mapya, tuwafundishe maneno mapya. Kama mwana awete kia waite muteteno, bila matapoe tututu matatiagu. Usisahau utajelewa, na mambo mengi ya kuchekesha, na mambo mengi ya kuchekesha. Kaka Kilonzo takula malenge, kaka Kilonzo takula malenge. Nakumtolea mawaidha mapya, nakumtolea mawaidha mapya. Kama ngore marenge vyo, mare mandaike vyo, ndani kirimo vyo, wamekira terivyo, na kuruma puu. Na todo tuma kure mwana wa Kilimambogo tutigicokere kure mwana wa Shania River na twakinya kuu tukaigua mwagoro naku kana atia. Kidya wendo
Thie ngicokagia ngatho ni undu wa guikarania nani akina Wandura kuria mwena wa Kangi MC Kaparo Senior Mwangangi Musili ona Steven Ngamba ndugeithike muno mundu we hora njira gwetwo Sammy the Cowboy kuma Ethila Kiti account ona ngono mundu we hora njira gwetwo Saimo Mathai na Shuwa Githurai Father wa Wero Patrick urajira jamwire ai mai mahiu nene na taki urajira herori kugwita mwena ucio niyo ekirire jamu Nwagetha kiu nikio kiu kirathie giikurukite uguo nikihana ta kiina moro uguo ndirona mundu gwetwo Ng'ang'a wa Njoroge akihariria guka nigetha tutemere mari araingira namo aca gutema ndegutema nigetha twire thaa 11 ya kinya thinacara ya kinya nginya mundu ni ambiriria kuria mukwa aya kiria egukorwa tuhaririirie ni undu wa gutamburukia mathaini macio ma thaa imwe wakairie Jeff Kuria anyitaniire na ithui ndiraririkanio we ona tene no kwainagwo cia kigoco aya ina ne mani ina neguo Goro gai nyoka mui
airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniaia indo ciĩ kĩrumi atũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩi. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Arĩa othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe nake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩciongo na itimũ mbara-inĩ no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo kae. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai.
kiumira kiharo-ini etagwo Chege wa Wiri rwimbo rugetwo ngukaira Jehova ruratukinyiria wega thinashara itigaritie ndagika 3 and the boss himself eguku. How are you? Kuhana tia wa githongo Aca ndire na uru na ndakena ni gukuona ndamenya ni mainama mahana atia baragutwarithia atia ni maritu kindu tweka guku mawatho ma gavana tutina rumirira tondu ikeruragwo 8 ndunakerura ikerurirwo 9 na nuthu to ni ngurigagwo aria makeruraga menaku no ndagithie ngigaidagwo ni andu ega muno macambiki ega piu a Ngogoyo. Very good. Ni waruta wira ndaguthikiriria almost matha kuma 7-8 haria turonirwo nawe 10 na nuthu no ndaigua o wega niguo bas good job. Thank you. Twatigia riu thiko ingi Monday, Tuesday, Wednesday githitikiria kana tweherio horo cio mitambo-ini Wednesday twiguku tondu riu Thursday niguo andothe aria angi makambiriria acio no makambia mweri imwe ta mwarimu niguo ni fast niguo thi tukarikia Wednesday no tugutindika eni. Asante, thank you so much. Nijuo tuhariirie maingi mega muno na ithuĩ tuingire tukidiscuss maundu maingi twiguku na andu na by the way kuria gugwitwo Kimende obuthi andu jam nege ndirona ngiro ni Father Patrick hai mai mahiuherorie kuguote kou ri ni githina ni butheri we kama ukio kahora sawa kegutigire ruru wa Samine ne